was the empire where the sun never set. No Mugikuyu akiambĩrĩria bara yake na Mũngeretha. Akirũa bara yake na Mũngeretha mwaka wa 1953 na 45 gatagati ka mwaka wa 1956 uria wari secretary wa makoloni etagwo Sir Oliver Littleton athire British Parliament akioya moko na iguru akiuga bara itu na Agikuyu a Kenya tutikahotana. Na wega ni twethe gacira ga kwehera bara-ini tutaguconoka. Na nikio bururi wa Kenya 1956 twaheirwo kindu gitagwo Littleton Constitution iria yatekiririe mundu muiru guthura ameba alejiko anana. Na kuma hau Mũngeretha akiambĩrĩria kweherera bara. Mujapani ajĩrire Agikuyu a ihinda rĩrĩ matiũĩ. Nĩ aigana na nĩ kũrĩkia ndĩrenda kũrĩkia. Nĩ aigana aitũ mekĩrĩtwo guoya atĩ kũngĩgĩa na bara tũkũrũĩra rũrĩrĩ matingiumĩra. Nĩ aigana matangitarwo riria ruriri rwitu rwi na thina. Nĩ igana matangitarwo. Ndimwirire nĩ gũkagĩa na ciũria na nĩ ngwenda kũrĩkia na kũria arĩa maratongoria Limuru 3 mũnjigue na ndigakorwo atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ binafsi, ĩkorwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megie na merekeire rũrĩrĩ rwitũ. Mũririkane rũrĩrĩ rwitũ twagayanio gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ciana ciakararia maithe, atumia makararia thuri na thuri makararia ciana, na gũtirĩ witũ ũngĩhenania auge ndatihire na gĩthurano kĩa 2022. So mũkĩaria ũhoro wa kũiguithania rũrĩrĩ, mũririkane twĩna history, twĩna kũrĩa tumĩte Bwana Kĩoni. Nĩ tũrĩ na andũ ona mũngĩenda kũmaiguithania atĩa matũraga emergency villages. Nĩ tũrĩ na andũ matunyirwo mĩgũnda matirĩ kũndũ mangĩaka kana mangĩikara. Ndamũthaitha mwĩcirie ũhoro wa andũ acio. Nĩ tũrĩ na andũ ona ũmũthĩ kaĩ andũ a Davivi mangĩenda kũhoya mangĩhoera kũ? Na twacio kũrĩ aingĩ mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ũngĩtunya Mũgĩkũyũ ta ihoero rĩake, tondũ ihoero rĩake nĩho arutagĩra Ngai mwene njaga magongona. Wa kerĩ, gwakorwo kũrĩ andũ mena thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ a kĩrĩma-inĩ. Mũtũrĩre ũritũhĩte mũno na mwakorwo Bwana Ndicũ nĩ mũkwaria ũhoro wa kĩrĩma, mũtakwaria ũhoro wa mũtũrĩre ũrĩa ũritũhĩire andũ aitũ. Aca, nĩ korwo arĩ agenda ya bata mũno kwaria ũhoro wa mũtũrĩre ũrĩa ũritũhĩire andũ aitũ. Wa mũthia, cokanĩrĩriai muone nĩ mwagĩra andũ othe. Let us be totally inclusive. Ona arĩa thũ citũ, ona arĩa mararega, ona arĩa iguoya nĩ moke twarie ta nyũmba tũiguithanie nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Ndakinya hau njuge thai thathaia Ngai thai.
Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thank you. Ahulirwo aruhe. Asante sana. Asante sana. Leu netuthiete muno na mathane mathiete ne maratutindika. No andu aria mekure aja aria mari nja ya hema ne marorio makuhiririe hema nigetha tukorwo twi hamwe. Tutiga gukorwo na ikundi hau na ikundi hau na ikundi ingi kure aja. Karibieni ukai haha hakuhi muingire hema-ini nigetha tutwarane. Ni hari na ruriri andu akirima ni Gikuyu na Embu na Meru. Acio nio mathondekete kirima. Na hena andu eri gwenda mahoye na guona ta megutuhoera hihi tukirikia tondu kibindi ni kiaraiha muno. Mundu gwitona Tanasisio wa Embu na Kanampio wa Meru tondu ni ndiraheherwo haha muno ngerwo mathaa no magithiete muno. Na riu mugongoni ucio tutingiamugiria guthii uguo tondu ucio niwe mu history ya Gikuyu. Rekei njite muhunjia witagwo Lincoln nigetha oke ha Lincoln ahinge uhoro uyu na nitui ha kaundu ekuga. Lincoln yoka. Oka Reverend Lincoln. Acio tugene tugucoka tumete na haria thutha. Karibu. Ni ahulirwo ruhe Lincoln. Eni. Ruriri rwa Gikuyu rekei twambararie moko tugeithanie uguo. Gikuyu, Embu na Meru, inyuothe muriega. Andu akirima muriega. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni ndirenda tugayane kiugo kinini nawe o ndagika imwe na njira nguhi. Wewe na Biblia nawe utari wandike handu. Ibuku ria Amos 3 muhari wa 3 kundu kuinge Biblia ni gukomandi ikomandaga. No haha ni hamwe ha mihari iria Biblia yuritie kiuria. Haugaga we confirm ngithoma. Hihi ri andu eri no matwarane matari kariko. Yo ni Biblia Amos 3 muhari wa 3. Rora mundu ucio murigainie umurie wi kanyoni muthemba u mwena worio. Rora mwena ucio ungi umurie wi kanyoni muthemba u. Na tondu ni ndaigua ukiaria Gikuyu gwenda twendane na turekanire tugie kariko nigetha tuthie rugendo rumwe. Uguo ndugaikare ukimwihugaga ni waigua araria ruthiomi rwaku rwa kirima mwire ringi riu twi hamwe. Ngai niwe uraturia kana no tuthie rugendo tutari kariko. Andu matwaranaga ni gukorwo mari hamwe. Ona bururi urugamaga ni gukorwo andu me hamwe. Nie ndi muthomi na ndi muhunjia no gwenda kumurehe kaundu-ini kani. Bururi wa Kenya ona muthungu atanoka Mugikuyu ari kuo na ni yathaga na ni ari na thirikari na ni ari na governance yake yarugamite yo iyo. Uguo muthungu agiuka endire guthoma Mugikuyu athanaga atia, aturagia maundu make atia, na kariko gake kahana atia, nikio arugamaga. Ni ndakena muno ni mugongoni gukuoti mu Japan tondu kuria guothe bara cia naruo Mugikuyu nowe wainukirie muthungu acoketie moko na thutha aconokete tondu aramirwo ni kumuhota na kuhota Ngai wake tondu maithe maitu ni mari kariko.
ndĩraria ũguo kĩbibilia tondũ horo ũcio ko nĩ athomete Isaia 18 na Zefania 3 mũhari wa 10 nĩ angĩamenyete bũrũri ũcio nĩ ũrĩ kĩgongona na nĩ ũrĩ kĩrĩma kĩbendera ũguo wĩ Ngai ũtathakagwo nake ko nĩ ũyũ ũguo ndangĩokire gũthaka na andũ a Ngai. Andũ a Ngai ambarariai moko muge tũtingĩhotwo, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. No anja itũ ya kwaga kũhotwo nĩ ũrũmwe witũ, nĩ wendani witũ, na nĩ kwaria na mũgambo ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania nĩgetha tũcarie thirikari tondũ twagĩire democracy, mũndũ erehaga kwaria na andũ akamera ũrĩa akamekĩra, magĩa karĩko rĩ makamũhe kura. No mũhenio nĩ arĩ matukũ, ũngĩhenia andũ me karĩko no makamenya tondũ mũhenio nĩ arĩ kĩ. Rĩrĩa magacokanĩrĩra meke mathabu mao no makona haha nĩ twaikirio ngunia. No ndĩrenda kũmwĩra tondũ thayũ witũ na ũrũmwe witũ nĩguo future itũ, tũtigathũkie karĩko kao. Andũ matwaranaga nĩ tondũ me karĩko, na nĩ ngũmũthaitha wende mũrũ wa nyũkwa na wende mũrũ wa thoguo, rekei tũcoke o harĩa twaragĩrio mboco ya gwathĩ tũgeka atĩa. No harĩ ũndũ ũmwe Ngai atendete ũrĩa ngũrĩkia naguo. Wĩra wa Ngai ũrĩa mũnene mũno nĩ athũire irimũ na nĩ athũire iguoya na nĩ athũire ũkombo. Wĩra ũrĩa wa Ngai mũnene anaruta kuma kĩambĩrĩria ũrĩa ekire na nĩguo ekaga ona ũmũthĩ nĩ kũruta andũ ũkombo-inĩ. Ũguo andũ aitũ ndĩrenda kuma mũthenya wa ũmũthĩ tuge atĩrĩrĩ, tũtigwĩtĩkĩra ũkombo tondũ nĩ tweheire katiba yugaga tũgũtũra at liberty. Katiba kau gagĩthondekwo ndarĩ ho wabici ya Mheshimiwa Martha Karũa, ũguo ti kũringĩrĩrio ndĩraringĩrĩrio. I was in the first sitting ya Multi-Sectoral Forum, na katiba kambagĩrĩria atĩrĩrĩ, all sovereign power belongs to the people. Nyita mũndũ ũcio ũngĩ guoko uge, we are the people. We are the people. We are the people. Kau nĩ karĩko. Kau nĩ karĩko. Na andũ me hamwe acio maretwo a Kenya, katiba yandĩkĩtwo atĩ no twathane na mwathanĩre wa kũheana hinya kũrĩ mũndũ atũtongorie kana tũhũthĩra hinya witũ ithuĩ tondũ nĩ witũ. I am quoting the Constitution. Hinya ũcio ũngĩ nĩ mũndũ aremwo nĩguo anjia gũtara matukũ harĩ ũngĩ withdraw hinya ũcio ũnengere ngari ndereba ũrĩa ũgũgũki. Ngai amũrathime tũgĩe karĩko. We are the people. We are the people. Dayo, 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 dayo. Wahandirwo nĩ awa na tũtiamenyaga ta ũkĩ wa njũkĩ na tũtiamenyaga. DJ tũrũgamĩte ũguo nĩ ngũmũhoya andũ aitũ, tũrũgamĩte ũguo nĩ ngũmũhoya. Nĩ kũrĩ andũ thaici aya nĩho tũrorete. We are the people. We are the people. The owners of Kenya. We are the people.
bas geithia mundu ucio murigaini omwire we people turugamite o uguo ni gwenda kumuria undu umwe andu aria marakenera gukora keki metha-ini mamigayage uria mundu akwenda magikuaga na makonia gutwara kwao he mundu umwe maracinurire maramuria atiriri we niki warehe metha-ini nake mundu ucio maranyururia ri aramera atiriri nini mwene metha o marono keki na makona ruhio rwa gutinangia keki no ni ithwe ne metha ni ithwe ne me ogwo mundu angirira metha uru no tuwe metha na tuhe mundu ungi gerekia muti uyu mukuona uratuma tukene na gucangiria wiyathi na urumwe witu muini augire wahandirwo ni awa na ni wega turirikane maithe maitu na aria marwireire wiyathi mariho na matariho amwe makomete na aria angi me muoyo no ngithie ukore he handu wahitirie ukiuna kariko acio nio maroraga ni nguririkane muthuri watwiraga oi andu aitu ma Ngai no mukerira ona tutinathie haraya tutajetie kuga woiya wakwa na rikorwo ni tuoe na rikorwo ni twakuiguire nie ngwenda munjitikirie ndire na ciugo cia kuigana no ni nguhoya maithe maitu aria manatukania tukaga kumaigua matongoretio ni Uhuru Kenyatta our former president ni twahoya muhera awano atwiraga tukiaga gukoigua riu on behalf ina mahanini uge turekere Lola mundu ucio murigainie omwire brother ndekera hogokera ucio murigainie omwire my sister ndekera na nigetha tuhote guthie kuria twerekeire no nginya turekanire tondu Ngai ni wendo na Ngai ni urumwe andu aitu rekei tunyitane tondu andu me ndundu imwe matihotagwo. We are the people. We are the people. We are the people. Hello. Gwada. Hello. Gwada terere. Murugamite oguo ri. Muge na mwebu na mewe matire matigana na Ngai. Ngai niwe tuturagia. Na riu tondu tutikuhoirwo ni mwebu na muge kuyu na mumeru. Moke hana njira nguhi o mundu aige ciugo igire nigetha mahoya maitu mathiuruke kirima giothe. Nigetha turikie kibindi kia mahoya. Bwana Tanasisio karibu. Kwa njia ile utaweza kifupi. Ni maombi. Nigetha mahoya mathiuruke kirima. Na kanampiu. Kaliampiu. Ukai haha. Kujeni hapa. Kila mtu aombe na lugha Kimero na mwingine Kiebu ndio tuwe pamoja. Karibu. Tigai tuvoe. Sawa. Aria maina ngovia tafadhali tigia korino tutie Ngai wetu tuvote kumuvoa. Ni mukathrik no te tuvoana ke kathrik tonu turavoa mavoa marore rwetu rwandwe rwa Mount Kenya. Teguo? Aya gatuvoa ina mwena mie Mathew peto tuvoa mwathani Ngai baba ni twoka mbere yaku kavinda rigaka
tugigocokeria ngatho Mwathani ni undu wa kuvingura akiri cietu, kuvingura ngoro cietu, kuonania Mwathani Ngai Baba ati tunyitanite no tuvote kurwa mbara ya kuruta ruriri rwetu kuma minyororori ya kuma minyororori Mwathani Ngai Baba ya kuma andu aria maratunyarira, andu aria maranyarira ruriri rwetu rwa Mount Kenya, ruria ruo rukoretwo rukiaga, niruo ruracaria geki ya Kenya no rukaga, niruo ruraimwa riria geki iraganwa. Mwathani Ngai Baba nitwise nitwarutire ciana cia Israeli kuma mbinguri cia Firauni, nirakuria Mwathani uturute mbinguri cia Firauni wa guku gwetu Kenya, na vutie ngoro cia atongoria etu mavote kunyitanira wanaria Mwathani Ngai Baba makoragwa maya gukinyiria andu aria engi akwendia ruriri kuma muthenya wo muthe. Mwathani Ngai Baba witikire makorwe matigetikira ringi kwendia ruriri, na witikire kurete utheri bururi wetu wa Mount Kenya. Thank you Mwathani Ngai Baba, ni twakuvoya na tukiriagira tukiuma ava tutikegwa ringi ngurani cia atongoria etu a Mount Kenya. Thank you. Ngirekereria amen. Ugai amen. Ngirekereria nirenda kuga nie ne moyembu ni atumetwo ni aebu atiriri twegue mare riu kithe tutegue mare twetikire ati twague matondo ni twise no atukunyita kiria tutengeretie. Tafadhali ruriri rwa Embu kwe Mount Kenya gakorwo agaika ruriri kanini, tutikage tukaga andu agutiganirua na tutikegue ringi gwetagwa kamwembu gaka. Turenda gukoragwa uguo turanyitanira niguo tukuthii na mbere na kunyitanira twague mavamwe tukaria twi kindu giki. Thank you muno, Ngai ni amurathime. Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Andu akirema, Bwana Yesu asifiwe. Mbito wa marieto yakwa mbito wa Pastor Daniel Kaliunga, na ndirenda kwaria na ruthiomi rwa Kimeru. Ndirenda kwaria na ruthiomi rwa Kimeru, na ndirenda ubwira atiri mbere ndirenda kuromba neromba ria Meru na bwe burankaua bokaua Ngai ndaua bokaua mbi na twetekere twenthe ndau tongeria bokaua Ngai twetegerete murire maywa kire nyaga na kire dotikeria instruction twetegere kire Mount Kenya na Nyambene Hills nikenda tukomba kuromba no tuvu turomba turi Meru reke nende ndarwonto bokaua Ngai. Mwathani Murungu Baba neto kuromba wotethia mwongo wetu ywa Mount Kenya, Mwathani wa Kiremara, Mwathani wa Gembe, Mwathani wa Nyambene neto kuromba nikendo komba kutharimana baku barabombete kwethera bakinye lagwa ndi wathani botebui nende neto kuromba we Murungu maromba ya tu na yonde ne nyumbeye turungamete antu akor maromba nende neto kuyetie inya yeku othikeria maromba ya antu ba nontu wengo no uwete atere wo katongeria na baku nende nigonkwenda kubwerekera ndibwire atire babu boteka makeni na bila byatuma ndibwira boka makeni. Mwathani Murungu ni wetu na Mwathani Murungu no muntu munini, Mwathani Murungu no wa muntu ra winyerekete, Mwathani Murungu no muntu ra mwetonga saindi, Mwathani Murungu no muntu ra otena gento nonto twenda tutegera Murungu omwe ndibwire atire nkethiria barabe na Biblia cio balaitheria ndene ya ukunerea Isaia 54 mustare na yoere na yoethatu yori aria nonto boba otwe yuko watire nonto mto munyonge bora wambete kwatu akanya ne antu baraba yere wathanine baeki rabange mantu yatena oma yori wayoka wao. Mwathani Murungu are mbere yetu na agete mbere yetu. Mungu ataenda akiwa mbele yetu na msiogope. Mungu ataenda akiwa mbele yetu na kukiwa na milima kana kuethera kwena mabonde. He will flatten
the mountains and the rough areas. Nonto baba otwe. Na ninge saindi ya boure. Mwathani aruwa atere. Aga tonenkera kinyoto ngaburabu ithetwe. Na inyo wathani buketha bwena inyate yonto ya shuma. Ate twete ki akabothiria. Akabunanga. Akaruorangeti. Neke anda batu tukomba otonya. Na nionkwenda obwira atire. Atongeria betu. Twethera tubutegerete sana. Tunawangalia sana. Na msiogope. Atulali na maombi. Tuko nyuma yenu. Tuko nyuma yenu. Wale wanakubali tuko nyuma yao mkono juu. Ebu angalieni. Wache angalieni tu. Angalieni. Wacha niongezee kitu kingine kidogo. Nataka kusema hiyo ndio nieleweke vizuri. Tunatoka huyo mlima kutoka Meru. Martha nilikuona ukiwa pale Gembe Boys. Wewe suja. Nimekuona mara kadhaa. Na leo nataka kuwaambieni hivi. Tusikae hapa Limuru peke yake. Mlima uko pande ile ingine. Tunjaribu, tuegerieni. Togerieni batu tumea, tuete Meru. Togerieni tumea, tuete Konerenge East na West na South. Tuarie, tuko wengi. Tuko wengi. Na baraba ombete ko osti manto ya. Murungu wa robadharima. Keinde boire. Ore tuko turarami tukano pale mlimani. Ukulima wetu pale. Sai nimeona mabango pale. Ikiwa inainuliwa. Miraa yetu haina shoko. Mayani chai munaona vile tunaenda. Masiwa imeenda yote. Hata kanisani hakuna kitu ya kutoa huko. Hama namna gani? Hapa ni sawa na kule. Kwa hivyo tukiangalia hawa Keoni, Jeremiah, Yue Chonja, ongeeni na msimame vizuri jameni. Nasi tuko nyuma yenu. Mimi sina mengi. Mungu ambariki na abariki kikao. Asante. Asante sana. Thank you. Ikarai leo. Ikarai the nyoba ito. Ikarai the nyoba ito. Negoda kuga kebidi kia mahoya negiathira. Kira gigutongoragio ni kihiko. Na ndi ciama ciothe ti nicio ciathondekire uhoro uyu murona guku. Ciama ciothe ti thiini wa ciama iria ciena andu aingi Mount Kenya ni ciama 31 na ndi umwe wacio. Na nikio rona na Martha Karua haria mwecimwe tondu ni ena kiama kia nakiki Keoni ni wa kiama kiriku ni tuba twanyita noguo turathondeka mucamanio uyu. Na ningwenda riu kuga ni wega muno ndakena Joe mwake uyu jete MC Professor Hannington Mugweru. Karibu. Thank you. Wapi kelele ya Limuru 3. Limuru 3 Limuru 3 Atiatia. Kuri andu marauga ate matiramenya agenda ya mucemanio uyu. Ithuĩ nĩ tũramĩmenya nĩguo. Wangapi wanajua agenda ya hii mkutano? Wagithaka we. Tũgĩthiĩte wega. Oguo waigua ndetwo Professor Hannington Mugweru. Ona niĩ ndirengaga mwaki njugaga nĩgĩateire. Nĩgĩateire. Itarakĩaria ndĩ cuba. Rĩu rĩ tũtirĩ tũranyitwo ũgeni andũ a Ngai. Nĩ kwanyitanire ti wana. We nĩtwehĩngĩcire. Oh sorry. No nĩtũkũgĩa mĩtwe. Nĩtũkũgĩa mĩtwe. Nĩtũkũgĩa mĩtwe. Nĩtwehĩngĩcire. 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 Nĩtũkũgĩa mĩtwe. Nĩtũkũgĩa mĩtwe. Nĩ ũndũ ũrĩa tuonete Mwathani. Haya, tũgĩthiĩte wega.
Haya, ndĩrenda tũnyitwo ũgeni officially. Tũtirĩ tũranyitwo ũgeni gũkũ officially. Mheshimiwa George Mara. Mheshimiwa George Mara. Senator. Senator in the making. Na ngwĩra atĩrĩrĩ ũtanatũnyita ũgeni. Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda yahuna ndĩnakua na mbura ĩkĩmera ndĩhiũhaga wĩ mũndũ mũũgĩ. Nĩ wega mũno andũ aitũ a Kĩrĩma. Rũcinĩ rwega andũ aitũ a Kĩrĩma. Mũrĩega rĩngĩ. We are na ithuĩ nĩ ithuĩ ene kĩ bũrũri ũyũ. Wĩra wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũnyinyi no nĩ wa bata, nĩ wa kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Wa mbere ndĩmwĩre gũkũ mũrĩ gwĩtagwo Limuru Conference Center kana Jumuiya. Nĩ gĩikaro kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na mwĩkĩre wa maũndũ ma andũ a Kĩrĩma o toguo mũgũtarĩirio. Limuru Conference Center thĩinĩ wa ward ĩtagwo Ngesha Tigoni Ward, na kũu nĩkuo ngiumĩte, hũrĩra nĩ rũhĩ. Nayo Ngesha Tigoni Ward thĩinĩ wa sub-county ya Kiambu. Koguo twĩ Kiambu thĩinĩ wa matũra macio. Limuru thĩinĩ wa Limuru sub-county thĩinĩ wa county ya Kiambu. Koguo on behalf ya andũ arĩa maikaraga gũkũ Ngesha Ward, Ngesha Tigoni Ward, andũ a Limuru na andũ a Kiambu, nĩ ndarũgama haha kũmũnyita ũgeni inyuothe na kũmwĩra welcome. Nĩ njũĩ mũcemanio witũ kana conference ĩno itũ ya Limuru 3 nĩ twĩtĩte andũ aingĩ mũno na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ona ndĩrĩ conscious ya mathaa recognize atongoria aitũ arĩa mbe gũkũ arĩa mokĩte nĩguo tũnyitanĩre nao. Mũcemanio ũyũ wetĩtwo nĩ political parties iria ciĩna mĩri thĩinĩ ya region itũ ya Kiambu. Acio nĩo host aitũ, na tondũ me haha na nĩ njũĩ nĩ mekũheo kahinda kao ga kũrũgama kwĩmenyithia ona hihi magwete manini, mwĩke oro ũguo tu political parties. O ũguo tu tondũ nĩ njũĩ mwĩna kahinda kangĩ mũkũheo ga gwĩtambũra. Mũcemanio ũyũ nĩ ũrarĩ na committee ĩrĩa ĩrathondekire mũcemanio ũyũ na nĩ ĩkoretwo ĩgĩcemania over the last 1.5 months, almost 2 months. Andũ othe a committee nĩ ndamũnyita ũgeni na ndamwĩra thank you, na tondũ mũrĩ aingĩ mũno ona inyuĩ nĩ ngũmũria mũrũgame o harĩa mũrĩ o mwĩke oro ũguo tu. Committee ĩyo ĩratongoretio nĩ Mheshimiwa Martha Karua na Honorable Kioni ũrĩa wĩ Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee. Rĩu ngĩkĩmũnyita ũgeni nĩ wega ngĩtambũre atĩ twĩna ageni aingĩ mũno atongoria aitũ aikĩro nyingĩ. Twĩna mathurĩtwo maikarĩire itĩ, twĩna arĩa marathurĩtwo na nĩ ang'aũre no nĩ marĩgĩcoka, na twĩna arĩa metereire gũikarĩra itĩ. Twĩna governors gũkũ, twĩna senators gũkũ, twĩna members of parliament na twĩna MCAs. O gatagatĩ-inĩ kau twĩna atongoria angĩ aingĩ mũno, tondũ twĩna atongoria arĩa matũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma ũndũire me harĩa matongoretio nĩ chairman wa KCE Bwana Wachira, na athuri acio othe na agongoni nĩ twa recognize presence yanyu inyuothe. Twĩna ikundi cia atumia na amwe maikarĩte o gũkũ amongst you, atumia ona inyuĩ na ikundi icio cianyu nĩ twa recognize na nĩ twa welcome. Twĩna ikundi cia youth, asanteni sana.
twina ikundi cia youth na ni very important to recognize ikundi cia youth tondu nake Mugikuyu igaga ruru rutari njao rwekaga atia rekuhuka ruhukaga koguo the youth leadership ni twamu recognize na ni twiga you are most welcome here. Twina ageni, first of all twina delegates aitu othe akuma regions ciothe cia Mount Kenya. Hamjambo, munakaribishwa sana hapa katika jumuiya na muigue mwiharia mugukite na ni mukinyite ni undu wa kwaria uhoro wa maundu maria matukonie turi andu a Kirima. Ni twina ageni, angikorwo we mugeni ugwititwo na ukire guku ni undu wa guthikiriria uria committee na delegates kwaria, ona we munyite ogeni na wigue we haria hagereire githĩ tiguo? No gutigagikorwo ati he mundu ukire ni undu wa kwenda guthukia mucemanio uyu atumitwo kana etumite. Ogo he mundu tocio murango wiha athie angiremwo ni guthie aikare akinderie atuthikiririe. Ona Bible ni yugaga mundu ra wahurite a Kristiano muno wetagwo Saulu ni acokire agituika ki. Koguo agikorwo gukite guthukia tukiriririe wahota kuma guku wiki we Paulu thitiguo. Mucemanio wa umuthi wititwo ni undu wa mahoya ma ruriri na bururi na ni tuhoete githĩ tihoete? Mahoya ni mega, ni makinyu. Asanteni sana. Uria ungi ni wa kwariria ruriri rwitu. Tuikare thi turi atongoria ona na matongoretio na andu aitu twaranirie turi ithuothe tondu ni hakinyite handu kuringana na uria tuikarite na haria tukinyetio tuikare thi twiyuri haria twatarire makinya na thiini wa maundu maria tukorwo tukiaria wamo tondu ni maingi na haria andu meguka ha kwaria ni uhoro wa muturire witu ona ta maundu macio mekugwetetwo ma taxes na maundu mange maingi muno. No ni nguruta mukana mucemanio witu wa umuthi ti wa kuhangira mundu gitiini kana wa guitiriria maguta kana wa kunokoreria mundu, ni wa ruriri rukiaria twiki ndu kimwe. Ithuĩ turi ruriri rwa Mount Kenya heyo ni atongoria aitu ngiikara thi tondu ni wira wakwa uma wa kumunyita ogeni kuria andu marathi makiugaga atiriri riu mathari na mundu gwitwo kionire na marari na kahangarari na ndama na andu aria angi othe ri ni magithiire muru marekia kwaria ri alafu mugwika atia? No mahoya maitu ni maigua, makaya maitu ni onogoro matigwika undu ni twe Wanjiku ni ai na Wanjiku ni oigaga matuko matare ni bekaga atia uhoro ucio ona matutharau Wanjiku ni kuiga uhoro ucio ngoro-ini yake na ni makacemania nake thutha wa miaka igana iri tigarite. Ni we kuri andu meciragia matuko matithiraga. Ungirora kalenda yaku miaka ethiite ethirite igana etigarite igana no mo ni umenyero wa gutegera no wa gutegerania. Gwenda kuoya mweke uyu ndike mu welcome inyuothe guku atongoria aitu othe na ni ndiramona aingi muno ndahota kuremwo ni kumugweta maritwo inyuothe mwi haha, but I know the substantive leadership ya forum ino ni kumu recognize na hihi kimwe handu muhote kugeithia na kwariria rurire rwitu twi hamwe ati tugire bururi-ini wao. And who are we? Riu Ngai wa muoya kimuige wega na murathime na muthikiririe atongoria aitu. Asanteni sana. Nie njitagwo Mara na ndamwira nie njiarirwo haha Gesha 2022. Mimi nilikuwa candidate wa Azimio Jubilee nikiwani wa wadhifa wa kiti cha useneta katika kata letu la Kiambu, but the rest are the rest of the details are in the public domain. Ate icio nĩ citũ nĩ ngũka twarie. Asanteni sana.
Reke njokie kamembe gaka kwe mutavaria wa igongona so that we can be able to move on to the next level. But feel most welcome na security danger. Gede tiguo. You feel secure. Neguo. Asanteni sana. Thank you. Tumuhorera rohero wega. Thank you so much. Tugithiete wega. Limuru 3 iko chonjo, au sio? Iko imara. Kana tuwe na heo. Githaka we. Wĩra ũyũ kwenda gũteithanio. Rĩu he mwanake ngwĩta haha nĩgetha tũthiĩ ga session kanini. Tũcanjamũrwo nĩ aini twĩ nao haha. Mwanake ũgwĩtwo John Kamau wa kuma kũrĩa Naikuru. Andũ a Naikuru mwekuo? Ĩno njamba yanyu. John Kamau nĩ egũtũtwara ga session ka entertainment. Ambeherie gaka ndũĩ ũkĩrĩ o njamba nini. Nĩ arũgamĩte kũrĩa Njoro. Akigwa hagicora kamundu kenjetwo box. No rĩu ũguo arũgama haha mbere ya atongoria aya na gongoni na athuri na andũ a kĩrĩma. Acoka Njoro nĩ akona kĩ? Akona gĩtĩ. Mũtuge nĩ akona gĩtĩ. Ũcio nĩ twamwendrus to nĩ mwanake mũnini. God bless you. Thank you. Mlima kumewaka mlima. Mlima kumewaka mlima. Naruto anainama, anainuka, anaona faya, anatoroka. Thank you so much. Niye jitago John Kamau ndikwenda guthie muno. No twero we are the people. We are the people. We are the people. We are the people. Gwenda gweta muini ugwetwo Cassandra aine gifungo kimwe na ndukegwete to ndakugweta nigetha tuthiete. Tugaga atiriri andu a nyumba njikai oguo. Tuga ithio turi a Ngai ona twahihinywo tutiethira. Githuire mumeani woita mumianiriri. Na tondu bururi wa Kenya waragia moka hihinywo. Ne hari undu mwe ungenagia na Ngai mubithe na iguru. Miaka igana rimwe riroka muhihinyo muhihinyani. Agakorwo maigana tiothe makaiganira. Ati andu a nyumba yamo. Kaigua gifungo giki wega. He muthuri wamenyerete kuinukaga moko matheri. Akenukaga njohi thithino na mĩtura. Ndatio nĩ mwanake ndũ akauga nĩ araiyĩirwo kĩrabu. Rĩu moka nĩ mũthiru na karũgano no karĩa. Atĩ mũtumia mũkũrũ atigirie hata indo ciothe. Ũnjĩraga ndũrĩ na mbia nduge nĩ ciakwa gũtarĩ. Tondu riria wenda gwika maku nduri hinduri waga mbia. Kiria kinini kironeka reke tugayana gĩkĩo. Tiamwe marĩage ngũkũ arĩa angĩ waru cia mĩtu. Keki nĩgayanwo wega andũ a nyũmba ya Mombi. Kaigua gĩkĩ baba yao. Wena magana matano rarigwo gureke utige ki. Indo irĩ na goro mũno ona mũtu ndũragũrĩka. No rĩa njetereirie ndetere arĩ ha gũgiri magana. Handũ agũithie mbei ya mũtu agũithagia bataraitha. Na gwitũ nĩ gaturi gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga. Thank you sana. Mundu gwetwo Cassandra. Gwenda gweta mundu gwetwo Wangeci oke ihenya muno ha aine gikifungo kimwe tugithiaga. Ihenya we kairitu. We kairitu tengera. Mwane wakwa Jesu. Ona kwa tunywa magoti Jesu kutigo tunywa ndwito. Hallelujah. Jesu ne wakwa. Jesu moro wa Ngai. Hey, hey, hey. Hallelujah. Nekosha tiwakashi kashi Jesu ne wakwa. Tiwakashi kashi Jesu ne wakwa.
tiwakashikashi Jesu ni wakwa Jesu muru wa Ngai narego moinira Jesu ni wakwa narego moinira Jesu ni wakwa narego moinira Jesu ni wakwa Jesu muru wa Ngai ni wakwa Jesu Lemurudri ugai Jesu ni wakwa Hallelujah Jesu ni wakwa Jesu muru wa Ngai Yes, Jesu muru wa Ngai. Thank you very much. Ena muinioge wetagwo Faris Jane. Faris Jane okawina karwimbo kamwe kanini kaibugwa kimucoke uikarethi. Faris Jane atengere hai henya muno aina karwimbo kamwe aikarethi. Yes, Faris Jane karwimbo kamwe. Thank you so much John. Nyumba yake kuyona Mobi. Muriega. Nĩ nyinaga no nyinaga ngĩaragia na niĩ o hau nĩ mwakĩigua ndetwo Faris Jane nĩ niĩ national chairman wa kĩama gĩa students kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa Mount Kenya gĩtagwo MKUSA na ndoka na ndũmĩrĩri ya kuga rũrĩrĩ na ayuthi nĩ metĩkĩrĩte tũtikendia rũrĩrĩ rĩngĩ nĩma nĩ twĩtĩkĩrĩte tũtikendia rũrĩrĩ rĩngĩ koguo mũreke tu ngwete na mũtabania ũnjĩtĩkĩrie ngwete tu maũndũ matatũ peke yake njoke njikare thĩ. Thank you so much. One nĩ atĩ mũcemanio ũyũ wa Limuru 3 ayuthi nĩ moka kwa ũingĩ nĩ tondũ rũru rũtarĩ na njaũ nĩ kũhuka rũhukaga ithe tiguo na ayuthi nĩ moka nĩkĩo metĩkĩranie gũthiĩ hamwe na andũ arĩa magũtuonereria kũrĩa twagĩrĩire gũthiĩ nĩ tondũ bũrũri ũyũ angĩkorwo kũrĩ mahĩtia twekire ithuĩ ayuthi nĩ 2022 na nĩ tugĩte tũtigacokera mahĩtia macio rĩngĩ. Aciari aitũ nĩ mũtũrekeire nĩ mũgũtũrekera asanteni sana. Njoke njuge tondũ ngĩrũgamagĩrĩra maũndũ ma gĩthomo ndingĩaga kwaria ũhoro wa gĩthomo maũndũ no mahĩtane nĩ atĩ thaa ici tũrĩ na thĩna mũnene mũno nginya kũrĩa thĩinĩ wa campuses atĩ andũ no gũtuĩka maratuĩka atĩ matingĩhota gũthoma nĩ ũndũ wa model na policies iria ciĩkĩrĩtwo cia kũhinyĩrĩria student aitũ na tũkauga please arĩa twatũmire nyũmba ya icirĩro tafadhali mamũtigatũgũithie tondũ nĩ inyuĩ twatũmire kũu mũthiĩ mwarĩrĩrie maũndũ ma yuthi. Asanteni sana. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa employment John ngĩrĩkĩrĩria njuge nĩma ayuthi matirĩ na mawĩra na nĩ ndarora ũguo nĩ ndĩrona njamba nyingĩ cia kĩrĩma nĩ tondũ bũrũri ũyũ wa Agĩkũyũ nĩ ũrĩ itonga nĩ ũrĩ njamba na nĩ ũrĩ athamaki. Ngamũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno inyuĩ itonga na arĩa marĩ athamaki ithuĩ ta njamba kĩrĩa tũngĩhota kũheana no hinya wa mwĩrĩ ũrĩa twĩ naguo tũkamũhoya tondũ nĩ mũgũtũtũma tũkaribarĩti kĩrĩma gĩkĩ gitũ mũtigetĩkĩre atĩ rĩrĩa twĩ kũrĩa mbara-inĩ twĩciragie kĩrĩa tũrĩrĩa hwaĩ-inĩ. Tafadhali mũ make sure atĩ angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ mbara-inĩ na nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ tũgũthiĩ kũribarĩti kĩrĩma mwĩtĩkĩre atĩ na inyuĩ mũtũnyitĩrĩre na gũkũ kĩanda na nĩ njũĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩkũnyitana na gĩtikũhuka. Asanteni sana ngacokia ngatho mũno. Rũu nĩ rwĩmbo rũrĩkũ mũhũrĩrai rũhĩ rwega Duncan na ihenya kĩbungo kĩmwe Duncan Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ona Gĩkũyũ nĩ irie narĩ itarĩ nduthu nĩ ũragwo na tũgũmemwe narĩ itarĩ nduthu nĩ ũragwo na tũgũmemwe tuge ũrũmwe rũmenyamo tuna cia Gĩkũyũ na Mũmbi Embu Gĩkũyũ nginya Mĩrũ tuna cia Gĩkũyũ na Mũmbi tũrumenya mũkana Kenya tuna cia Gĩkũyũ na Mũmbi tũhutie thayũ bũrũri-inĩ tuna cia Gĩkũyũ na Mũmbi Gĩkũyũ thayũ Gĩkũyũ tondũ mwaigua ngĩina rwĩmbo rũrũ nĩ kamahoya ngĩhoya mwene nyaga nĩguo aririkane rũrĩrĩ ciana citũ mahiũ na itonga Ngai arocigitagĩra tuge ũrũmwe rũmenyamo tuna cia Gĩkũyũ na Mũmbi Embu Gĩkũyũ nginya Mĩrũ
Luna siage koyo na mombi Torumenya mukano Kenya Luna siage koyo na mombi Uniena yo pororine Luna siage koyo na mombi Dedayo Geso dego wa monyinyi tuhujie thayo bururine. Asanteni sana. Thengio muno Duncan, gwenda gweta mundu gwetwo Regina oke hana ihenya nigetha nao matwinire rwimbo rumwe. Regina Kenya, Mau Mau generation, oya! Wapi duru ya Mau Mau? Wapi duru ya Mlima Kenya? Mheshimiwa Martha, wewe kadha ya Mau Mau tafadhali ukaa. Mheshimiwa Kioni ni jaba ya Mau Mau. Aheshimiwa the Mheshimiwa Mwago, kujeni hapa. Lolo rwito rotire na beat, de Mheshimiwa Deito wa Muriithi governor. Lolo rwito ithwe na ithwe beat. Netwerwa, we are the people. We are the people. Mount Kenya Renaissance inazaliwa leo. We are the generations of Mau Mau. The third liberation. Tumete Mount Kenya, tumete Mount Kenya. Tumete Mount Kenya, tumete Mount Kenya. Nane izwe twetagwagema, nane izwe twetagwagema. Neze twe nyumba ya mombi, neze twe nyumba ya mombi. Nagwa ya totigoraga, nagwa ya totigoraga. Tokete rumurudhiri, tokete remurudhiri. Kolo erera lorere, kolo erera lorere. Lorere, lorere na kieha, lorere, lorere na kieha. Najarwa shena maithori, najarwa shena maithori. Nijade Mau Mau ne kaunte Mau Mau. Mau Mau. Ya jaba Mau Mau, ya jaba Mau Mau. Ne jaba Mau Mau, ne jaba Mau Mau. Nagaza Mau Mau, nagaza Mau Mau. Ne jaba Mau Mau, ne jaba Mau Mau. Tujarwa Mau Mau, tujarwa Mau Mau. Tujarwa Mau Mau, tujarwa Mau Mau. Tuhande Mau Mau, tuhande Mau Mau. Tuhande Mau Mau, tuhande Mau Mau. Nenyere ya Mau Mau, nenyere ya Mau Mau. Nenyere ya Mau Mau, nenyere ya Mau Mau. Nyandarwa ya Mau Mau, nyandarwa ya Mau Mau. Nyandarwa ya Mau Mau, nyandarwa ya Mau Mau. Kerenya ganare kipiane kaunte cha Mau Mau. Kerenya ganare kipiane cha Mau Mau. Muranga hamwe na Kiambune kaunte cha Mau Mau. Muranga ngane cha Mau Mau. Nakuru ona Nairobi ne kaunte cha Mau Mau. Nairobi ona Muru ne kaunte cha Mau Mau. Embu Mero na Tharaka ne kaunte cha Mau Mau. Ngane kaunte cha Mau Mau.
mombi nene jambasi yake ende nyomba na maithori jambasi yake okaitoro hamwe jambasi yake ene aetoe toya tanani nalolele ni aetoe tanani nalolele yeke goigwa nyorgoria nyenyane ya ekerenyaga ya itugati. Thank you. Aya, thank you muno. Ni Aya. Thank you muno ni tondu wa undu ucio na ngeikara thi to ndikurugama ngwenda kumwira ni thank you muno na mbeu njithe guku tareke nyone mbeu njithe ni rugame mbeu njithe ndenda murore mbeu njithe. Sasa tunasema ithuĩ ta vijana Mount Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarehe change na gũtirĩ kũrũgama gatagatĩ gaitũ no nginya tũnyitĩrĩre atongoria aitũ. Aya. Wazi. Thank you so much. Tũgĩthiĩte wega. Akĩrĩ chonjo. Na hena request ĩmwe tu ndĩ nayo. Andũ arĩa twĩ na bana ici ndorio kwa gĩtĩo tũtikaingĩrie thĩinĩ wa horo. Thĩinĩ wa hema na tutige kuhua firingi mundu akiaria. Icio ni instructions iria ndiraheo ndirĩ na ũru. Kwa heshima kubwa kwa gĩtĩo. Aya, Bwana Kahero Bwana Kahero wirore kuruta makoya muthegi matwira no makunengera ucio ni wira wao ti witu ti wa ciama ni wa athuri na tutie uria athuri mekire na heshima ya muthuri ucio uritaite iheo muthuri uriku na aria makirumanite ni ihinda ria kwirira aria marumanite ni ihinda ria kwirira aria manyaririte aria angi ni ihinda ria kwirira tukite kurekanira na guciara ruriri rweru rwitagwo Agikuyu rwa Mount Kenya. Haya ni maigua aria mekiri oguo ni maigua niguo kamweke gaka njuge ati andu aingi ni mararigwo ciama ni kuga atia. Political parties ni inyue nio maingiragia andu utongoria-ini. Aheshimiwa aya mari haha mbere yanyu a bunge mathuritwo ni ciama. Si tuko na waheshimiwa wa Jubilee, si tuko na waheshimiwa wengine wa NARC Kenya, si tuko na waheshimiwa vyama mbalimbali nyingi mathuritwo ni ciama. Ciama icio nĩ irĩ harĩa iciraga etagwo Political Parties Liaison Committee na Kenya ĩrĩ ciama 90. Na ngwĩciria chairman wa PPLC arĩ gũkũ ageithia andũ ũguo ama treasurer wa PPLC ndio huyo ni wa kutoka Nyanza, ni treasurer wetu. Karibu sana okete okutumireria turi ciama na nikiwa wira uria turutaga nie ndongoragia ciama cia Mount Kenya na kiama giakwa ni Kenya Reform Party. Asanteni gukinyia hau na njoke njuge tondu nie ndirari chairman wa mucemanio uria urabangaga Mount Kenya nguria mundu uria wothe uguka haha etekere gu keep time twakuhe ndagika 5 ituike ni ndagika 5 tondu tukurara guku na tutikwenda kurara guku tukwenda andu aingi macire o uria kohoteka. MC tukipatia mtu dakika 5 iwe 5. Thank you very much. God bless you. Thank you. Tuthiete wega muno na Limuru 3 ikanyita thinga sawa sawa. Program ino nĩ ngũmĩnengere muthuri twendete muthuri tutĩte muno atutindĩkange hau hangĩ mbere Mheshimiwa Kioni. DJ Ndege thundoku ate Doge okere
atia DJ Mheshimiwa Kioni githuke no nginya githunduke. Asante sana. Muriega. Muriega. Muriega rege. Muga. Muga. Muma kaere. Nindanyita hebu niora hanini. Gwa mbere. Muriaro. Muriaro. Wa mbere ni gucokia ngatho kuri Ngai. Tondu uyu ni uhoro wa Ngai ha kurugama umuthi. Uyu ni uhoro wa Ngai kurugama hake. Muhurire andu mutoi anake aitu mahurire iruhi. Maraire magethio tuko oraire toro na no wega. Maraire magethio tuko makihoria aria marabangite gututhararia muthenya wa muthi no cio ni Ngai. Wo mendaga revi nio matuma tuikare guku, wo mendaga mugeki nio matuma tukinye guku. Acio ni aitu na icio ni njamba citu, na tutikwenda mundu wa ucoka kumabatithagia maritwa. Icio ni njamba citu. Ndenda kumwira ringi tiga ni njamba citu mutingire haha. Ngari iria irabangitwo na guku ni ambunge aria mathurirwo a Mwafrika na aria angi. Ciongania andu cioke itutharare umuthi ni nyingi muno ciri mitandao-ini na wachidwe. Wachidwe. Haro. Wakere ni kuri we witumire wauga ciaigana ni ciakatia ciaigana ni ciaigana werehe uke urerere ociongi witirwo kiguoya witirwo mundu utarenda urumwe witu. We amukira ngatho citu na twacokia ngatho na Ngai akurathime na njera ciaku. We niwe njamba ya mau umuthi. Aria mathire githaka mathire uguo mumiririe umuthi. Muoka mwiritwo ni mukunyarirwo na mwauga okire kaumira ni mukuongithia. Wagatatu ni ucamba ucio wonekire kuria atongoria acio a ciama cia kirima kana iria iri no atongoria kirima-ini. Tondu maugire kuhana atia kana atia ukai tuikare hamwe tucire ti kwega ni guthuku gutiraikarika na turi haha ni undu wa kwiyumiriria na mari haha twagia kahinda mundu nwe gweteri twakiuga kiama kiria umite na kiria kingi umite na wamuthia mugogo ikaga atia utenderaga urehaga thina wa ni gutendera koguo hari na bata wa kwa gutenderia mugogo tondu nie ni njui atiriri mundu uria wetagwo Ruto tugaga atiriri God is good and all the time. Ruto rais and all the time. Chokerai hau Ruto rais and all the time. Na hiyo ndio tabia chake Chidwe. Ate Zakayo araugire ni akenagira Zakayo mundu rakwira urarehio mugate ukongererwo njohi ikaguithio. Na turerwo ati turabaterio mugate tutikaria tondu nitukurwara diabetes. Tutire na mathaa maingi na twina atongoria aitu aria mathuritwo na twina atongoria aitu aria matathuritwo na ni inyue tondu tiga ni kura yaku mundu ndangirugama mbere yaku na ndanathurwo na gutire kindu kia bata ta kuhe andu aria maikagia kura gitio. Kedie kwa bila uchamuka no turi na MPs akuma rugongo rwitu rwa kirima mari ha rugamai Mheshimiwa Mwenje na Mheshimiwa Mwago. Ona mutigo ikarathe
Liria turanyarire two bunge. Sawa. Thank you. Liria turanyarire two bunge. Ginya tugatwarwo igoti-ini. Ate niguo tutigethurire andu aria mangitwarireria. Anake ayeri na ni anake anini mena miaka minini mararugamire kidete. Maraugao matikogorwo na mbeca na matingietia ciama citu ciringi 3. Na ni monire no wega moke tuikaranie nao na tondu mheshimiwa mweje. Wina kahinda. Thank you so much. Ni makugia na kahinda au tugeithia karaithe. Twina atongoria angi members of the county assembly aria athure kahinda-ini gaka ni marugame. Hari muthuri uyu ni mubunge ni mubunge wa county assembly ya Kiambu na ni gukawaria kaundu tondu we uri wa guku ni ukwario ndagika imwe na hari ungi haha mwanake wetagwo Othis ni MCA wa Korea Chukari. Kujeni mseme jambo moja tu kwa haraka na sitoki hapa. Yes, munene wa MCAs Kenya yothe uko nawe na ndirenda kumwira ringi haha hari ungi ndatiga. Jane haha uka Jane uyu ni woturaga nyariragwo ni undu wa Dabibi. Uyu mutimia uyu ni woturaga nyariragwo ni undu wa Dabibi. Ndirenda muke ha inyothe tafadhali ndamwira uguo na gitio na mwitikire o kwigweta ritwa na kuri ori na ciugo ithano tondu wi mutongoria ndukuri kwaya gutindikwo muno. Uno ni etagwo Agnes no wa Embu. Uyu nake no wa Embu etagwo Kiura no wana ndahana Kiura. Sawa. Nake ni Rusu wa Jiko Kiambu. Nitwagweta Othis we no kurigia kwaria tafadhali 30 seconds each. Neguo 30 seconds each. Tupiriria thayo andu a Kiambu mwe thayo ona nie ndi thayo ndakena muno ni muthenya wa umuthi uria utongoretio ni mheshimiwa itu Jeremia Kioni na atongoria angi othe mathakarua. Njitagwo Wanjiko wa Gicana ni nominated MCA Kiambu County. Ya murathime tuthie Embu. Mwathani agocwe nina mukethia mwega ringi mwakenu. Uhuru no aciarire Embu na mwiritu wake no orakura na mwegwa Uhuru no auka Embu mumenyage aina wikaro twe tunyitirite kiama wega bio Embu na turauga kirima gicokanirire rui rucoke mukaro. Ngai amurathime. Andu a Mount Kenya Ngai ni mwega na hinde cionthe. Mbitagwa Murithi Kiura mheshimiwa kuthurwa kuri Embu na kiama kia Jubilee. Hinde no turauga Ngai uria wari kuo kiambiriria ni wori kuo rucio muthi nowe. Aya niguo ni wega. Ngai na murathime. Sawa unocio ni akwaria kana wegweta tu nyumba itu thayo undu ucio muraigwo kiariririo guko wa one man one vote one sharing. Ni ndari chairman wa BBI Kiambu na ngoragwo ndi munene wa Juja Murera ward. Asante sana no tuthiete twambiririe na muthuri uyu twambiririe nawe. Andu akirima muriega ngeithia icia riera-ini ukorwo ni muranyona hamaritwa njitagwo Rehab Wanjiko Mwaura denominated MCA na kiama gia Tujibebe wa Kenya Party. Na ndimukenu muno ni undu woguo tunyitanite andu akirima na tutikenderio guoya. Asante. Othis Odhiambo athuretwo Kawa Sukari ward MCA. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanapenda Yesu nione kwa mkono. Kwanza mama yetu
deputy president ambayo kura yake iliibiwa, mama Margaret Karua, baba yao mwenyewe ambayo hako hapa, Kioni na wageni wote, Central Tibim, Central Tialala. Haya, mimi naitwa Kennedy Odhiambo. Mimi ni chairman wa minority Kiambu County. Tena mimi ndio MCA kule Kawasukari. Na nilichaguliwa na chama cha Jubilee. Na wale watu na wale warembo wananipenda zaidi, wananiitanga Odhis Power. Odhis Power. Jubilee Power. Mimi niko na kitu moja nataka kusema. Kitu moja peke yake. Mambo ya tax. Mimi siwezi kubali watu walipe tax kwa maziwa, watu walipe tax kwa mayai, watu walipe tax kwa kamajani chai. Na mimi sasa naomba watu wawili, mama yetu na bwana Kioni, kama tumefinywa sana, tangazeni tukatae kulipa tax Kenya mzima. Tuone kama Ruto atatufunga. Wananchi power. Nyinyi ndio mko na power. Tukatae kulipa tax yote Kenya mzima. Tuone kama atatufunga sisi wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much for this power. Mheshimiwa Kihara. Muriaga regi. Athuri thai. Thai kere. Thai gatatu. Atumia thayo. Thayo regi. Thayo ria gatatu. Jitagwo Kabawa Muthondu. Nini MCA wa kuria Kihara. Gacagurwo na kiama kia Jubilee. Na noni muhiuria wa Mucharicha waria nini thini wa bunge ya Kiambu. Onoko nda kunya ne Jeremia Secretary General dikorekia na ihenya getomine todo Lemuru eno ndacemanirie na mutongoria wa bata muno witagwo Wangari miaka 30 mithiru tukirwira katiba iria ithondekete Kenya mwena wa devolution. Twe hamwe no koroni he mundu ndete Secretary General ni mutumia ugwitwo Maritha munene wa kiama kia Naki Kenya. Tondu ndari ehera uhoro-ini wa kurwira uhoro wa muingi na muno na kihoto. Undu uria ungi ngona kuga muthenya wa umuthi ni ati ni njugite kuria nie ndongoragia ati tugite one man one vote one shilling na hau tutiraima. No ngakiuria Jeremia acio maratwira uhoro wa one man one shilling today ri tondu ni campaign ya mekite hindi yo ri ni ate mageretie gwika nigetha tukinya hau maratwira ari ni matige guthaka na hakiri citu. Undu uria ungi ona kondina ndekie tu uhoro konie magoti ni murona magoti ura maitwa marahuthirwo muthenya ucio ungi turagi uhoro wa maguta marehetwo nigetha mateithie muthini magacoka maguta macio makaga makario ni andu aria matatongoragia thiini wa Kenya Kwanza government. Uria kwa muthia tondu ndirahikwo nituronire arimi makienderio fertilizer mai ma ngurwe na mahiga na andu amehitite ati ni makaheana fertilizer ya tuhu riu maraheana mai na makaheana mahiga na kwa ndu ucio Jeremia thirikari ino ya William Ruto
ni ndetata miaka 30 ndaingirire upisani mwaka wa 90 tugicamana na muthuri ugwe twandisho rĩrĩa arĩ mũceke gũkĩra ũguo igana mĩaka ĩyo na kũndũ ũcio nĩ tũraturwo mũno rĩrĩa tũrona mũndũ wa Kenya wa kawaida akĩaga irio cia kũrĩa na andũ nĩ kũiya maraiya fertilizer ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mũrĩmi ndĩkiuga twĩ hamwe mũno kĩroro ma nyambo na hingo ciothe rĩrĩa Jeremia mũkũgĩa na gĩikaro tũrĩkoragwo twĩ hamwe na inyuĩ na nĩgetha tuone Kenya nĩ yacenjia. Asante sana. Ucio nĩ aria handũ-inĩ handũ arĩa angĩ othe rĩu aya makwaria ndĩmanyitĩire gĩkero nĩguo mathaa manye. Mheshimiwa Gachomba kuma Nyandarua kwa ufupi tafadhali. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe andũ a Kĩrĩma mwĩkuo tauga atĩrĩrĩ no nginya rũĩ rũcoka kĩ nĩtũna tigiti ũcio maigo wa Jubilee no nĩ mwaka wakwa wa 20 gũthurwo twĩka siasa nĩneraga andũ aitũ ici ngũbia ciacenjanio gũcenjania ngũbia ta UDA agakĩra makĩrĩkwo agakĩrĩkwo ngĩmera icio nĩ ngĩma ciĩkũrĩa mũthitũ no ngũbia iria gatĩa no ngoro ithuĩ toerĩa andũ a Kĩrĩma tigai kwenda tũkayũkane mana SG nĩ kwenda ona acio rathoma ngathĩti maretwo a Kennedy na acio angĩ a Kĩũnjũri no nginya moke tũikare thĩ ta rũrĩrĩ twĩke atĩa tondũ nginya tũcire na tuonie bũrũri witũ kũrĩa tũrorete andũ arĩa angĩ threat na bũrũri ũyũ witũ zima hiyo kitu wewe andũ arĩa angĩ threat thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ Jubilee twathurire na kura citũ atĩ magoti macio mothe mũraigua mũrahinyĩrĩrio namo mekũrĩa mbunge makiuga atĩ matigomete mathuraga andũ mbunge mamwĩraga matigomete ciaria iria ciĩ mbunge nĩ mũkwenda twĩcirie ta Gĩkũyũ ithuĩ kũruta wĩra wa mũthemba ũcio kũthura ngati nĩ twatiga Ngai witũ mũrathime. Asanteni sana, thank you. Haya nĩ ndĩrendia microphone ĩngĩ nĩguo twakinyie handũ tũkarenga. Secretary General wa MCAs othe thĩinĩ wa Kenya nĩ woĩ twĩ nake etagwo Karanja na tondũ nĩ aragia kaingĩ ũkũnyihia na ngũtunya karatathi ngũtunya maya ndũngĩnina mani ndero kaũndũ wa mbere ndamũgeithia andũ a Ngai mũrĩega rĩngĩ niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Karanja wa Mbũi wa Mariamu mwana wa Singo Mother gwitũ nĩ Naikuru ndĩ MCA wa Naivasha East na ngacoka no niĩ Secretary General wa MCAs Kenya bwana Kĩoni thutha wa ithuĩ gũtinio biarĩ tũgĩikara ta andũ matarĩ kĩndũ tũikara ta ngui ĩtarĩ mũting'oĩ. Number 1 niĩ ngenda kuuga maũndũ merĩ tu bwana Kĩoni ũngĩkona rĩrĩa kanyoni gegĩtara-inĩ rĩ kangĩinainĩrio ũguo gĩtara nayo ngĩinainĩ kanyoni tikanuaga thamagia nĩgetha gaikio kagunyũ. Rĩu bwana Kĩoni tathikĩrĩria haha ithuĩ ngũrũmĩrĩra ũrĩa professor igire Gĩkũyũ twĩna thĩna na twĩna ũrimũ ũkũrũ kũrĩ andũ aritũ nĩ ithuĩ na twĩragwo atĩ ugaga atĩ wĩ Mũgĩkũyũ ũyũ thikĩrĩria haha nguonie ũrimũ witũ kũrĩa wakinya. Number 1 Kĩoni thikĩrĩria chair wa finance thĩinĩ wa mbunge nĩ Mũgĩkũyũ etagwo KK kuma Mohoro. Nĩ Mũgĩkũyũ kati Mũgĩkũyũ no rekĩra tax kati ũrekĩra. Number 2 mũndũ mbia ciarogotwo KRA mũndũ ũrĩa ũkuaga etagwo Mwaũra. Central Bank Governor etagwo Kamau Thuge. Chair wa budget etagwo Ndĩndĩ Nyoro. AG Attorney General etagwo Mũturi. Wathiĩ Chief Justice etagwo Koome nĩgĩkũyũ kati Gĩkũyũ. Wathiĩ Chief of Defense ũrĩa ũrathurirwo etagwo Mũrĩu Kaharĩri. Wathiĩ Majority Leader etagwo Icũng'wa. Wathiĩ Deputy Minority Leader Senate etagwo Kĩroce. Wathiĩ CS wa Lands etagwo Wahome tũtirĩ taito. Wathiĩ Maĩ etagwo Njerũ nĩ wa Naikuru. Wathiĩ CS wa Public Works etagwo Moses Kuria. Wathiĩ Council of Governors etagwo Waigũrũ. Wathiĩ Senior Worker
Girigasha etagwo Linturi, wathie investment and trade etagwo Rebecca Miano, wathie interior etagwo Kidiki, mundu uria wothe omanyitereire ne deputy president wa bururi uyu Rigiji. Turi na mutwe kana tutiri ithwe no tuikare thi twitukie bia tutige guthina kana tutingihitukia. Riu kioni thikereria nie ngurikia na kuga u gutire kindu kiuru torimu wa gwitua, gutire kindu kiuru torimu wake. Ithwe na bia na ithwe na bururi kuoguo kiria twagereirwo ni gwika bwana Kioni. Andu ayo othe ndagweta haha moikare thi mubange bia tondu tutingikorwo na ithwe turaciarithia na na ithwe turathie moikare ta kanyoni. Koguo nie kiria ngurikia na kio bwana Kioni, andu aya othe metwo na merwo ruriri rwina thina. Nie njokire nie ndi wa UDA, njokire guthikereria nigetha uria gukwirwo ndwarire thirikari to nie ndi wa thirikari. Aya nitukwenda riu rugama hanini tuine hanini tuthikereria cia Dabibi ne waikwete Buritatha tugerathiaga tugete rugendo rwitu wani rwega tugithie na tugicoka rugendo rwitu wani rwega tugithie na tugicoka twaricirite ore munyama romeigi iragira kuingi iragira kuingi. Niturakena haya, asante sana. Thank you so much. Niturakena muno ageni othe magiuka tondu turenda gukorwo turi nyumba imwe tucire kindu karaithe na twacokia ngatho gwiciria no wa mucomba woka muhurira iruhi. Asante sana. Asante sana. Ikarathi. Haya sawa ikarathi. Gutire mundu tutakuigua. Gutire mundu tuthikererie muheshimiwa witagwo Jane na nindirenda munyite haha ndeto. Okorwo kuri mundu njamba gatagati-ini gaitu, okorwo kuri mutumia urutete wira tutoi, ni muheshimiwa uyu witagwo Jane athuretwo na kiama kia UDA no bara iria ciothe muiguaga cia Dabibi. Uyu ni warugamite na aria maratunywo mugunda a Dabibi na akaga akariganirwo ni kiama akaririkana ruriri na haha niho turi miario mikuhi ni njui na ndeto nyingi ungiaria. Nyumba itu muriega Kirima Fire tugire tutirenda iguoya na tutirenda irimo na tutigutwara kombo-ini. Ithuĩ tũrĩ andũ a Dabibi ĩgwetetwo ngacokeria atongoria yothe ngatho tondũ mokĩte nginya Dabibi, na njoke njuge gũkũ kwĩna andũ a Naivasha, reke marũgame tu, reke marũgame. Haleluya. Na njoke ndambũre wĩra ũrutĩtwo nĩ mũthuri ũtũraga ngathĩti-inĩ wĩtagwo Maina. Maina geithia andũ. Karibu sana. Reke twakuhĩrĩria haha ndagĩka ĩmwe na mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria. Dabibi nĩ itũra rĩrĩa rĩkoragwo mũndũ. Gathikĩrĩria. Dabibi nĩ mũndũ kaitho itwaragwo igakuĩrwo Jesra gĩtonga kĩa ikariũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Igagĩtũtũrĩria thĩna wa maithori. Gĩtũmi gĩa twarahoke geithia andũ maitho. Nyũmba itũ mũrĩega ithuothe gĩtoo na mũmbi mũrĩega rĩngĩ. Niĩ nĩ niĩ mũtũra ngathĩti-inĩ
kiuga Ruto ne president wa bũrũri no gũtirĩ title andĩkagwo president Ruto, gũtirĩ title Kenya andĩkĩtwo kiugo president. Ũguo woka rehe title yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku no ũtige gũtuoha tondũ twagwĩtia hatitũ. Nyene nĩ ndoraga ngathĩti-inĩ twĩna angĩ meharĩa reke kwage kaũndũ kamwe tu. Nĩtũteithĩtio mũno nĩ mheshimiwa Kĩoni na tũgateithio mũno nĩ mheshimiwa Martha Wangari wa Karua. Reke njũmwĩre kiugo gĩkĩ tondũ kĩo ndĩrenda kũmwĩra. Mũthenya wa Monday ĩno ĩroka, andũ aitũ makĩria ma andũ 10 nĩ magatwarwo igoti-inĩ Naikuru. Kĩu nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra Monday, tondũ mũtũteithagie na mawakiri. Monday andũ makĩria ma 10 nĩ magatwarwo igoti-inĩ. Na tugakorwo hamwe nao, tugakorwo hamwe nao. Gatiari rekia ndakuga itũra rĩu rĩa Ndabibi nĩ tũcoketie ngatho tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ. He itũra rĩtagwo Ng'atĩ, mũgũnda wagũrirwo nene matiendirie. He itũra rĩtagwo Moi Ndabi, andũ maumire eno Subukia magĩũka makĩheo mũgũnda, rĩu nĩ maraingatirwo. No othe maraingatirwo nĩ andũ magũrĩte mĩgũnda ĩyo marĩ itonga. Na rĩu kwĩna itũra rĩu mũraigua rĩtagwo Ndabibi, andũ maheirwo mũgũnda mĩaka mĩingĩ, no nĩ kũragĩire na new sheriff in town na tũrerwo mũgũnda nĩ wa Ruto. Mũgũnda nĩ wao. Ithuĩ tugĩte kuba kupona, tũtikũrekia na tũtikũgũra guoya. Mũtũnyitĩrĩre. Kwĩna mũthuri wĩrĩga kũrutwo nĩ Honorable Martha na makĩmũruta mwena Honorable Kĩoni. Nĩ aragĩrirwo nyũmba last week but one. Ningĩ aratũrĩte rũmande kũrĩa industrial area. Nĩ arahingĩrirwo Naikuru rĩu kũrĩa Milimani na arerirwo nĩ araforjire document ya president wa bũrũri na tũtirĩ tũramũruta tondũ tũtionete 100 tũrĩithĩte 60 na arĩ thĩinĩ na acio angĩ othe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mareterwo. Sawa sawa. Muno Ngai amũrathime. Thank you muno. Hũrĩrai mũtumia ũcio rũhĩ mheshimiwa Jane na mũthuri ũgwĩtwo Maina. Tũtingĩona ndagĩka cia gũtarĩria maũndũ marĩa makoretwo kuo na nĩ maingĩ na nĩ tũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna mawakiri merĩ makoretwo makĩrũgamĩrĩra macira macio na marĩa maingĩ handũ-inĩ ha rũrĩrĩ manyitanĩte na mawakiri arĩa Agĩkũyũ cia gũkũ. Andũ marenda turehe ngiri pay bill we M-Pesa tatuhe namba ya thimũ nyite ici nyitai namba ya thimũ 0722 43 Tuandike twambĩrĩria rĩngĩ 0722 43 10 41 nyandĩkĩra ngũkira gũthoma. Arĩa mwĩna ciringi wĩna ciringi yaku nenganĩrĩrie kinye haha 0722 andika hau 07 wewe toka uwe nakuja namna gani bwana? Mnafanya kazi gani? Bafu. Wakiri senior council aya nio matunyitirire one of our senior councils in the country ni ahena ngiri 3 mwanake hara kuma Murang'a. Thank you so much. Na bathikĩrĩria irĩngĩ 0722 43 with this power ni arehe ngiri 2 na mũreke ndĩkie namba ĩno rĩu 0722 43 1041 0722 43
1041. Eko. Na muthikiriria muigue giconoko kiria twikitwo ithuĩ tunyararitwo nditwari gukajie gituko tunyararitwo muigue muthuri ucio ri thiini ena miaka irugite 95 na mugunda ucio no kuo marakorire mutumia na mwanake wake makirima maramaruta nguo maramwira mainuke gichagi morio na nyina mainuke gichagi marenjaga mojere tutire na andu oru bururi-ini na ndirakwira eno ni disaster ugai disaster Ruto ni disaster ndagweta Ruto mukauga disaster Ruto Negomwira hau hangi thii na mbere tutanoya turi na andu macaragia iti cia MCAs tafadhali aria mari guku hari ori rugama wike oguo twi na andu aingi muno rorai angikorwo aria mathurirwo ni maremetwo ni wira yaya wako hapa hawa wote. Thank you so much for coming na ni mukahota Ngai amurathime gatagati-ini gaitu turi na andu macaragia iti cia members of parliament marugame nao tumone matongoretio ni aria mathioya muthuri wa mathioya ni kumo aya maurire ima apigieni makofi matongoretio ni Damaris haha na Gubai na tukoretwo nao na aria ngina no ndiramona othe. Thank you ginya Njuguna kutoka pande ya Gong. Gatagati-ini gaitu ni turi na andu marugamite giti kia governor marugame meke oguo ni ngumahe akwaria aria atongoria cia kiama hawa uyu tukoragwo nake ona ucio na aria angi. Thank you so much. Kuri aria marugamite giti gia Senate moe guoko na marugamio nao iti gia Senate ucio matongoretio ni Mara our host. Thank you so much and God bless you. Kuri giti kingi ndatiga kuri aria marugamite giti kia women lab acio guku atumia jaba. Thank you so much. Nitukwaririo ni governors aria manakorwo maikarire iti turi ndirona mundu gwitwo baba yao haha ni nguonete Mwangi kuma kuria Nyandarua governor Mwangi no mbere yo cira ucio na maundu macio mangitwirirwo nitukoretwo tugitongorio cira-ini ni Ndegwa Njiru ari haha rugamai uka na mundu gwitwo Kibe ni ngumuonete haha. Kibe karibuni ukai haha tafadhali ukai rekei ndimwire aya nio matuhete hinya gatagati ka mawakiri maria turi namo ithuĩ turi okuo tondu gwetanwo maumaga na matietagia king'otore uyu turahuragwo nake na nginya gas mwarie na njira nguhi hurirai Ndegwa Njiru ruhi tugokira tene tukarute Ruto tugokira tene na Ruto nigute na Ruto asante sana andu a Meru muga kairi andu a Embu Muriaro andu a Mount Gikuyu Muriega ringi umuthi ndoiga kibereti-ini kiu asante sana ni ndikwenda kwaria maundu maingi ningwigua ndinyibitie muno ndi mbere yanyu nie ndi ndungata ya ruriri ngoretwe ndimurugamirite na giconoko kiu mwaigua SG ario boro wakio aikorwo ni kwari na giconoko kinene tuonire giconoko riria acucu na aguka metirwe mungiki ni mwonire tuthiete kou kurugamirira twina wakiri Kibe na senior council Martha Wakarua na mundu egwitwo Kioni ni mukwenda maundu acu magacokereka ringi ni mwiririte
nĩ mugĩte sorry nĩ mũkwenda tũnyue muma ũkĩrai tũnyue muma tũkĩrĩkia ũkĩrai tũnyue muma muge thutha wakwa niĩ mũgĩkũyũ Mwembu na Mũmĩrũ nĩ nyonete mehia makwa magũthura thirikari ĩtatũrũmbũyagia thirikari ya kũbinyĩrĩria mũthĩni thirikari ya kũbinyĩrĩria Mũgĩkũyũ na Mwembu na Mũmĩrũ nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene ma ndigacokera rĩngĩ we Mwathani owe wonaga ituri cia ngoro citũ twĩgue ratha no twohere mehia maitũ andũ acio matũnyararĩte atĩ nginya ng'ondu na ngoima iria irarĩo Mount Kenya region nĩo maiyĩte nĩ mũkwenda ũndũ ũcio ũgacokera rĩngĩ na Ruto nĩ gũte Mũrĩa Irũĩ thengio na mũkaririkanaga nĩ mwanyuire muma tũrĩ mawakiri a Mount Kenya nĩ mathondekete kĩama gĩa Mount Kenya Jurists na Secretary General wao twĩnake haha nĩo manyitanĩte gũtũtetera mũndũ ũtarĩ na mbeca ũtangĩhota gwĩka wahutio tũrĩ thĩinĩ wa thirikari ya kũhinyanĩrĩria magoka ihenya twĩna Secretary General gwĩtwo Ishmael Goringa reke oke atwarĩrio hanini na mĩario mĩnini tafadhali hata yeye ndarĩ atigwo na thutha tũgĩthiĩ macira macio mothe. Thank you so much. Rũrĩrĩ thayũ thayũ rĩngĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe ngwanjia na kũina karwĩmbo ndĩrenda kũmũthomithia haha nĩ mũgũcokera tũkoina hamwe haya twanjie ithuĩ nĩ twarega ithuĩ nĩ twarega ithuĩ nĩ twarega gũkuo wana rĩngĩ ithuĩ nĩ twarega ithuĩ nĩ twarega gũkuo wana rĩngĩ andũ aitũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gacĩra karĩa twathiĩrĩire iraci citũ nĩ hĩu rĩu nĩ tũgũcenjia gacĩ na rĩu nĩ gũthiĩ na nĩ twaugire ithuĩ ta mawakiri mũtikũhatĩrĩrio twĩkuo nĩ twacirire cira wa mũkũro wa Ganyagathanga nĩ tũracira cira wa ciana iria citũ cia rũrĩrĩ ciatirwo Mũngiki nĩ gũgũcirwo cira wa Ndabibi nĩ tũracira na hakwa ndĩna Ikuru Jumatatũ nĩ njetererwo kĩhoto no nginya kĩone ona ĩkone note cia thikũ igĩrĩ tutajanja huko na rekei ndĩmwĩre ta wĩhũgũre thutha waku andũ acio ona thutha matigũraga guoya haha hokĩte njamba theri Ngai aromũrathima nĩ gũthiĩ rĩu asanteni sana njamba ĩngĩ ya rũrĩrĩ chairman wa gĩkundi kĩu kĩa mawakiri mheshimiwa kana ndĩmwĩte wakiri Bwana Kibe Muigai arĩa matamuonete hakuhĩ ũyũ nĩ we we are the people Muigai na nĩ we kuga pole nĩ we kumwĩra pole tondũ kiumia igĩrĩ thiru nĩ tũrarĩ kũrĩa Njoro kũhurũkia nyina na rekei ndĩmwĩre mũtumia ũcio nĩ njamba and those are our heroes tondũ akĩagĩte gũkorwo arĩ njamba atĩ agĩkorwo niwe waciarire mũndũ gwĩtwo Kibe ĩno ti njamba gũtirĩ igoti aingĩraga Kenya jaji akakua maitho na igũrũ korwo no aingĩra mpigieni makofi mũrega andũ aitũ gwitũ nĩ kuo oraigua koretwo Naikuru no my father maumĩte gũkũ Kiambu kũndũ gwĩtagwo Kiamba na my mother maumĩte kũndũ gwĩtagwo Kandara Murang'a na arĩa magĩũkire hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na mathiko nĩ ndĩmacokeria ngatho rĩa kerĩ na nĩ tũkuga acio othe maria nĩ maria wega twĩta mawakiri rĩ tũrenda igua andũ magecokia rĩ njĩtĩkĩra ithĩinĩ 2 minutes njuge tũndũ tũtatũ ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakũraga twĩ ciana nini nĩ tũĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwa andũ arĩa magĩrĩirwo gũtĩĩka na tondũ nĩ andũ marĩ na integrity na andũ mena ona yao no rĩu nĩ hakinyĩte handũ atĩ
niko gwetirwo ati ni ithuĩ tũrathondeka budget. Kwena tofauti ya budget ethondekwo na kou, arafu ukaneo budget uthie ukagambagambe ukiuga budget ni njega, na worio kĩũria na nĩmũmonete ma TV-inĩ rĩ, matirahota gũcokia tondũ nyamũ ĩno ĩrathondekerwo na kou, andũ aitũ magacoka makaneo makerwo meke atĩa, makame defend. Na nĩtũroragia hĩndĩ ĩngĩ tukauga nginya andũ a Kalenjin na ndũrĩrĩ ici ingĩ citirauga finance bill 2024 nĩ njega, matirauga ũguo, isn't it? Na nĩguo rĩu tũkwenda kuga andũ aya aitũ matue tũciana mafuate ũrĩa Gathoni wa Mũcũmba ekire, marũgame na andũ tondũ nĩtwaregana nake na maũndũ mau. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twauga atĩ we are the people, nĩ tũtige kũũrio tũrĩa andũ maroria. Twahĩtũkia haha tũkiuga nĩ twaregana na budget ĩno rĩ, kana resolution ĩrĩa tũkũhĩtũkia rĩ, tũgũtwarĩra ũũ mũmbunge including president na andũ othe mathuragwo nĩkĩ? Nĩ mũingĩ. Marĩkia gũthurwo nĩ mũingĩ, he kĩndũ gĩtagwo residual power, mũndũ nawe ũngiuga rĩa mũico. Koguo ngĩheana ngerekano, taxi ĩno tũrerwo tũrĩhe ya ngari, tũngiuga tũtikũrĩha taxi ĩyo rĩ, he kũndũ mangĩtũtwara? Koguo tũkwambĩrĩria neyo, na rĩa mũico nĩ organizers a meeting ĩno, tukiuma haha no mũhaka tuge ũndũ ũrĩa ũkoniĩ nyamũ ĩtagwo division of revenue. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno ũrĩa tũrĩgayanaga mbeca cia bũrũri wa Kenya. Katiba ya Kenya nĩreganete na ũndũ wĩtagwo slavery, kana mũndũ ũmwe gũtuo ngombo ya ũrĩa ũngĩ. Koguo no mũhaka tũhĩtũkie haha gũtirĩ ngombo ya mũndũ, na tũrĩ Agĩkũyũ, Embu na Meru nĩ twauga ke tũtirenda ngombo. Nĩ twaiguana ũguo? Koguo maga kũhĩtũkia mbeca iria njiganu, na nĩ akĩoni makauga matwĩre na magavana marĩa meho kana nĩ tũraheirwo mbeca ciganĩte, okorwo citigakorwo ciganĩte na ithuĩ tũkamera atĩa, na inyuĩ mũiganie mbeca citũ. Thank you mũno. Thank you so much. Ciaigana nĩ cia katĩa? Ngwendaga kumwĩra atĩ mũthenya ũcio wa mweri wa Jumatatũ ithuĩ tugakorwo kũndũ gwĩtagwo Naikuru, koguo Mheshimiwa Jane ndũkamake, nĩ tũgathiĩ kũu kũrũgamĩrĩra atumia acio tondũ matũciarĩte, na ithuĩ tũthiaga free of, na mwagĩa na thĩna, wona mũndũ waku ena thĩna ndũgakenerere rĩrĩa mũndũ waku ena thĩna. Andũ aitũ nĩo maratwarwo kũndũ gwĩtagwo EACC makĩragwo nĩ maiyĩte, wathi tax tribunal andũ aitũ nĩo maiyũrĩte kũu, wathi kũndũ gwĩtagwo asset recovery indo cia andũ aitũ Agĩkũyũ, Embu na Meru nĩcio iranyitwa, wathi kũndũ gwĩtagwo Luthuri Avenue, wathi kũndũ gwĩtagwo Nyamakĩma, kũu no kĩrĩro na andũ nĩ mũkwenda kĩrĩro na Embu ithi na mbere, nĩ mũkwenda ithi na mbere. Asanteni. Fanya mambo. Uyu nĩ mũmuonete TV-inĩ maita maingĩ, onake nĩ wakiri na nĩ arĩ igoti-inĩ handũ-inĩ haitũ igũrũ rĩa taxation. Na njĩra ngui tafadhali. God is good. Ngai nĩ mwega. Nĩ niĩ ndetwo fanya mambo tũkũrũgama nawe kinya rĩrĩa hakaumĩra ũmwe ũrĩa ũroneka ũyũ nĩwe wĩna maguta
Ururoneka uyu niwe iguru riothe. Ururoneka uyu niwe wagiriire. The late Simeon Nyachae ndari araheana leadership ya Githii in his grave. Na ni kuri andu maraumira ni maronekana ta mena hinya. Ona guko Uhuru ndukaheane until we are sure ati uri okunyita aya andu ndakaharagania. Akomaturia hamwe. Akomanyitirira hamwe. Wherever you are, Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, tunakupenda. No ona makuhura ndukarekie. Tondu tiwe marahura ni andu aitu marahura na inywe mutige guoya. Ona kanya ga kwaria ni njaragia njikaraga uguo ngionaga Subaru. We ona ayo amiona thie na mbere na kwaria Ngai ni agukugitira. Asanteni sana. Ndari gukana giki ni gicoka no ni sawa sawa. Nitweka harambe haha na ni mweka wega ndika ni mwikite ithabu ona ndagika ni na njira nguhi twirwo mbeca iria cia cokaniririo ni inyue o ndagika iyo niguo andu mamenye ni twendaine ni turanyita na he handu haha haragwetwo maita maingi na ndirenda kuigua uria murauga ati murauga muthigi wi nao muthigi wi nao etagwo atia maritwa make matatu aria marauga muthigi wi na Uhuru rugamai ni bururi wa Gikuyu Embu na Meru wahitukia ati muthigi wa ikari ya Kirima wina Uhuru Muigai Kenyatta. Twende kazi. Haya. Rungamai renge banini ndimwire mbeca ira mwongania. Rungamai o banini tu angikorwo ni mwendanite o mundu agaithie mundu amwire ni amwende gaithia mundu umwire ni umwe woe moko na iguru gose gaithio ciongi umwire ni umwe woe moko na iguru gose je gaithia andu othe umwire ni umwe woe moko na iguru gose je ikaraithe. God is good and all the time. Jeto murithi wa Kagara kuma Kirinyaga kuria Mheshimiwa mathaumite na kuma rwe rwa Thagana Kanya rwa Rubingazi na manjirie ndi mugaithie ni mwagaithuka ngaithi cia Kirinyaga ni mukwenda tunyitire Mheshimiwa matha kana tutikamunyitirire ni aigana marenda tunyitire Mheshimiwa matha Kirinyaga yothe ni mwauga uguo na ngiuka ndakinya Thika ndaburiro thimu ni President Uhuru anjire ndakinya guku ngaithanie ni mwagaithuka ngaithi cia Uhuru mukwenda thiika mwire atia muthigi no wake March 2012 kithe tutiari waba 2012 tukiuga muthigi no wao umuthi tuoka gucokaniria rurire ruo Kirinyaga ebau Meru ebau Tharaka Nithi ebau Embu ebau Naikuru ebau Murang'a ebau Nyeri ebau Kiambu ebau Naikuru ebau Maathai ebau ithuothe ebau mundu uria gutigote wi we aikara mucie no gwetigira ni tubuje irio na tuteka wa Mucomba mumunyitirire ni andu aigana mekunyitirire wa Mucomba ni mukwenda twenderio bataraiza na maima bunda maima bebe bambu kera ni mukwenda ni andu aigana marenda migate itu eba icio iguru saitani asi we Zakayo baruka Zakayo baru ona Ngai naugire Zakayo abaruru ithuire twauga inabwes tutikubinyerio ringi. Haya sasa Mheshimiwa matha ndukagwagwe itana no twite ringi ni mukwenda Mheshimiwa matha atwite o ringi Uhuru ni mukwenda mucemanio ucio ungi agoka. Haya ndikiriria ile utangazo maalum tamaliza riria Mheshimiwa Wanjiru arunga maba amwira kwina muthuri wa miaka 93 years
abingiritwo ni thirikari ino na arenda 60,000 na arabũrwo nondu wa mũgũnda wa eka 2,000 wa Mũcomba. Bau menyerera mũthuri ũcio nĩ wanaite 3 years ne kũrĩa Milimani na Nakuru nĩ Milimani na andũ aya nĩ aremete nondu wa 60,000. Rĩrĩa andũ aya maigua mabotha mbeca juu chini cioka ciothe toto ugai tukwendaga 60,000 na ciakinya 100,000 na 3 na 430. Makofi. Thank you so much. Ke Wanjiru na Ngai amenyerere muthuri ucio wa miaka 93 uri thiini wa njera ta wiurie bururi witu hana atia. Aya Wanjiru ni ndakwira ye mbeca icio kinyirie muthuri ucio na ndukabutio na sonda ni eno ndakube yo ni yaku uthii unywe. Asante sana. Aya nyita pe. Thank you so much. Thank you. Hurira ya andu acio ruhi andu aya kamnyamwaga kethi na gutunya mundu na wakang'ara rucio ndigakunengera ngakorwo kunyitire na mukanda. Ni mathaa maratutindika na turi na andu aingi hari mundu ugwitwo Nyamita kuma Embu, chairman wa Miraa Nyambane, kuja hapa tuambie mambo ya Muguka. Meru kuma Meru nioke haha thutha ucio tukuigua mundu ugwitwo baba yao Katiari. Mawakiri macio mukuonaga ona mundu ugwitwo CN Kihara ari thiini wao na ari angi miario ekwaragio handu-ini mawakiri maria mothe maihurite nyumba eno. Nyamita amefika? Ndio huyu. Wewe mwaro Muga. Asante sana. Amjambo. Limuru 3 tupo. Wageni wetu na wale Sawa mueni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumite Meru na katwire tete kenda kinya batwe tuonania na twithira twi amwe na Kirima itu icie yara maingi Kirima tuthira cia kura kiakura rira twikurene kikawa katha itue mantu ya Kirima witacia na kwina ma kayathirire Limuru 3 bati tore arimi ba Miraa na Martha Karua, ningeomba tusikizane. Miraa kwa ukulima yake watu ya Miraa tuko pale, watu ya Miraa tuko wale tunafanya biashara na ukulima ya Miraa, hebu piga kelele kidogo. Asanteni. Martha na mawakili nimeona hapa, tafadhali tusikizane. Miraa yetu sisi sio ushuru peke yake tunalipishwa. Tunasikia mambo ya Sakayo. Patwe tuerechwa tokarechwa kinya kwe commission ekwendia Miraa yetu. Tuethoko yetu ira nene Miraa Somalia. Martha na Jeremia Kioni na Ndishu na wengine nimeona hata mawakili hapa. Butuire ni atatubati kwethia nontu thirikari yetu etikiria antu bakuma thirikari ya Somalia pakeya bature ya iria ngirie ite onkunia Miraa iratutuma Somalia dene Njombe ya airport yetu Jomo Kenyatta wa Mucomba. Hii ni mambo gani? Kinye kethira ne atia bwebunge ne atatumba wetikiria irima into tokuwa ikashi crop ke twakoreashwa commission ekwendwa na thirikari ne kumenya na ikatokuwa kwe antu bai thirikari ne baukabira wanafiki ba. Tumesikia Ruto amepeana ahadi mingi nontu yara maingi yara tweri yate kuinguka katuwe kiri batu antu ba Miraa
ibatu twaripa mbere kwewa promise ithirikari ye. Munakumbuka ile mambo ya nikiweka Biblia chini? Munakumbuka hiyo kitu? Ilifanyiwa maua wakati President Ruto atakuwa ameapa, atwira ayugumo bisine akathirania na antu batwethia maskini batirware tutikumba kuthomithiana tutikumba wikira nguo rekana na izia mbroka tutikumba wita sibitari utibo tukumba no twacunirwe eitare onde ni ndwa miraene Mombasa ntukwirengi tuongelwa ushuru rengi bwa kinyangiria ite. Munataka twende wapi? Watu ya Central antubeku katoboria round yeye Mwariama na General Baimunge eitare uhuru muliwaacha nje. Tukakuja wakati ya Kibaki tukakuwa na issue. Tukakuja wakati ya uhuru tukakuwa na issue. Thai katobora tafadhali twatiana twe Meru, Embu na Nakuru. Lazima tukue pamoja ili tuweze kuokoa mumea yetu ya miraa. Na tokethra tuwe amwe na kwari yake. Madha tulikuunga mkono wakati ulikuwa unataka ngangania ile kiti ya running mate. Kulienda vile kulienda. Turiuwa tutekwenda chokera makosa ya uringi. Na twenda wetania, turetania mwanga mwisho mpaka tukomboe miraa yetu na tukomboe wa Meru. Kwa sababu wa Meru wamekuwa ile nyama ya kuongezea ratiri peke yake, hakuna kitu kingine. Tafadhali tumenye kuona ni hata tokethia ikikuwa ni kwenda hiyo koti. Hawa mawakili wamesimama hapa, twende koti tunjitoe. Kama ni kwenda bunge, hiyo mswada ziko huko ya Kile na mswada ya Kadhuri Murungi, tusaidiane ili zipite, miraa itolewe kwa nakanda, miraa tuweze kufanya biashara kama mengine yote. Asanteni sana na Ngai na Abu Dharime. Asante sana. Uyu niwe uraikagio thiini akinegena ndeto cia bataraitha kuria hindi ya Rinturi arahuragwo Kinya na akauma ni njamba itu muria iruhe ndimwirie ndauga Ruto mukauga ki ndauga Ruto mukauga ki Ruto fertilizer education businesses agriculture health mafuriko. Na wewe, did you expect a disaster to declare another disaster a disaster? Tulikuwa tunasema declare the national flood a disaster. How can a disaster declare another disaster a disaster? Mheshimiwa Mweje ni akwenda aguthie kuria. Karibu sasa uongee. Karibu. Asanti. Gikuyu, Meru na Embu muriega. Mwathani arogocwo. Wa mbere ngucokerie ngatho Kioni, Mheshimiwa Martha na andu aria angi othe marabangire mubango uyu. Ndehoya njarie mbere tondu ndina kamiti ya budget iroka kuria Embakasi na ni wega thie kuo nigetha ndigakeimwo indo ati ni njukire guku. Na undu wa mbere ngwenda kuga tondu ndikwaria muno, nie riria ndari mwanake ndi thukuru ri nitwathomire uhoro wa Mau na tukirwo Mau ri nio yaruire wiathi wa bururi uyu. Na twarora andu aya Mau ri nio aya ngiona inyuothe mumite na guku kirima-ini ni inyue mwaingatire muthungu no guthiete ngurite siasa-ini ri kuri andu manjiraga ngima yumaga ki gakirigwo riri akorwo Mau aya mari na ucamba wa kurwa na muthungu ri ikai magiciarire iguoya ende muri umuthi tondu wa riri ithue Gikuyu ni twendeirio guoya muno na andu aitu magitikira kugura guoya. Githurano kiria twathire 2022 twari na andu mari UDA, twari aria mari Jubilee, Gathoni hari UDA,
ona baba yao ithuĩ twarĩ mwena ũrĩa ũngĩ. No thutha wa ũhoro ũcio kũrĩ andũ twarĩkanĩire atĩ Gĩkũyũ kĩhinyĩrĩrio. Harĩ andũ twarĩkanĩire. Rĩu niĩ nĩngũmwarĩria, niĩ ngoragwo ndĩ mũmbunge kũrĩa Nairobi, kũrĩa Embakasi West, kũu nĩkuo ndathurirwo. Ndathurirwo na kĩama kĩa Jubilee, na ngoragwo ndĩrĩ o kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Na kũrĩa mbunge-rĩ, nĩtuonire mwaka mũthiru hĩndĩ gwatuĩkaga nĩ gũkũrehwo mbembe cia GMO. Cikĩrehwo-rĩ, andũ a mbere arĩa makaire nĩ arĩa moimĩte Rift Valley na makĩrega. Na mũtongoria wao amera ambunge acio nĩ maregire. Tondũ marũagĩra andũ ao arĩa marĩmaga kwao. Tondũ nĩmamenyaga mwarehe mbembe ici nĩ arĩmi a kũrĩa mũkũnina. Tugoka hĩndĩ ĩno tũrarĩ na ũhoro wa bataraitha. Bataraitha-rĩ, rĩrĩa kũrarehirwo mũjadala kũrĩa mbunge-rĩ, ona Icũng'ũ arũgamĩte o mwena ũrĩa aramera atĩrĩrĩ, inyuĩ-rĩ mũgwĩka ũrĩa thirikari ĩkwenda. Andũ acio a mwena kũrĩa Rift Valley marathi, nĩmoĩ ga station getagwo Kass FM, arĩa wa 207 nĩmoĩ. Arĩa maugire o magũthikĩrĩria kĩ? Ground yao, mathikĩrĩria andũ ao. Mũthenya ũmũthĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ, ĩkaya mbunge aitũ mariganĩirwo nĩ andũ aitũ. Tũregaga kũhana ta arĩa nĩkĩ? Atĩ mona andũ ao nĩ marahinyĩrĩrio makarega. Ona ithuĩ-rĩ, na nĩkĩo tũrũgamĩte twĩna mwago, twĩna wa mũcomba. Tondũ tuona nĩ mũrahinyĩrĩrio ithuĩ nĩ twaugire aca. Ta rĩu nĩngũmwĩra kũrĩa Nairobi nĩ kũramomorwo. Ithe mũtionete nĩ kũramomorwo. Ona gwĩtuĩka nĩ tũrera andũ mathiathiĩ matigakuo nĩ rũĩ. No nyũmba iria mũrona imwe ikĩmomorwo kũrĩa-rĩ nĩ citũ. Na ithuĩ tũramomorerwo kũrĩa. Wona biacara wathiĩ kũrĩa, kĩoni nĩngũrĩkia ndagĩka ĩmwe tu. Tondũ nĩ niĩ ndĩramwĩra ũrĩa kũhana mbunge. Wathiĩ kũrĩa Nyamakema, mwago nĩegũka mwĩre. Kũrĩa nduka nĩ ciahingirwo. Woka gwakwa Embakasi West nĩgũgũtwara thoko ĩtarĩ andũ. Gũtirĩ mũndũ harĩa Kangundo Road ũkanguonie. Tondũ andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩrio nĩ magoti. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ magoti. Ona mũrata wakwa KK ndĩronire akiuga ũhoro wa cukari-rĩ. Ũngĩũria athuri aya nĩ andũ a ndũma na ngwacĩ. Mĩgate ĩrĩagwo nĩ ciana nĩma. Ithe tio marekererwo igoti. Koguo niĩ ngĩrĩkĩrĩria. Mũthenya ũmũthĩ niĩ ona ndinoka njarie, ndoka gũthikĩrĩria. Na nĩ mwahe hinya mũno tondũ nĩ ndona Gĩkũyũ kũrĩa mbunge arĩa makirĩte inyuĩ gũkũ nja nĩ mũraria. Na mũthiĩ na mbere kwaria gũkũ nja. Ũguo waigua kĩoni ya mwĩra, arĩa magũrirwo twamerere inyuĩ thiĩi. Ithuĩ tũkiuga tũkũrũgama na mũgĩkũyũ witũ, tũgũthũgama na andũ arĩa matũthurire, tũthiĩ na mbere kũmũtetera kũrĩa mbunge. Nĩmwetĩkĩra? Kana mũkwenda tũkire? Twenderio guoya? Tũthiĩ na mbere kũrũĩra andũ aitũ. Na ndĩkĩrĩrie, ũguo mwauga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũtongoria witũ wa Gĩkũyũ nũ? Atĩ nũ? Atĩ nũ? Aca mũtiraiguĩka. Atĩ nũ? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you mũno. Asante sana. Thank you Mheshimiwa Mwenje. Na tunafurahi vile mnafanya. Mheshimiwa huyo Mwenje ni muhe gĩtĩo mũno kĩama-inĩ kĩa ODM. Tondu noyo rugamaga na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge na agatambũrwo nĩ ambunge arĩa muonaga makĩaria na hinya mũno kuma Nyanza. Kwa hivyo bado wakiwa hapa wanatupatia heshima kule bungeni. Nĩtũkũnyihia arĩa tũkwĩtaka na rĩu tũtikinyie mĩario hau. Tunyihie. Haya. Baba yao Ferdinand Waititu, karibu hapa uongee na jamaa. Andũ a Mount Kenya tutongoretio gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ Martha Wangari wa Karũa na
Kioni na atongoria ciothe metite mucemanio umuthi ndirenda kwamba kumucokeria ngatho na njira nene muno niguo mukoretwo mugitwarithia kinya mucemanio wa kinya umuthi na ndimwire ona ithuĩ tutarokaga hĩndĩ ya mukoretwo mugicemania ngoro citũ tukoretwo na inyuĩ tondu na kũrĩ na angĩ aingĩ mũno mũno mena kũu nja arĩa mena inyuĩ arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ no matirĩ haha no ngoro ciao ciĩkĩ ciĩ haha ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mahũraga ndebe cia UDA ndĩrĩ ũmwe wa arĩa matũmire andũ mahenio na koguo rĩ ũmwe ũrahoya mũhera nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarutire na koguo rĩ ithuĩ twatongoretie ũhoro ũcio na twarĩ ithuothe kinya gathoni wa Mũcomba nĩ gwĩtĩkia twetĩkĩtie tondũ niĩ ta rĩu ingĩmwĩra ma niĩ kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio asapotete Uhuru akĩrũgama niĩ ndarĩ ho na ũrĩa andũ ao a Rift Valley masapotete Uhuru ndarĩ ho rĩu ithuĩ tuonaga tarĩ ngatho tũracokia ta Gĩkũyũ na ndaririkana atĩrĩrĩ tondũ ma nĩkwenda kwaragio nĩguo twaragie ma nĩguo niĩ andũ arĩa marĩ kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa mahũrirwo na gũkũ Naikuru niĩ nĩ ndathire harĩ Muru ngĩmagĩra ndĩ mũjumbe wa Embakasi ngĩthiĩ ngĩmahe gĩikaro na gũkũ Embakasi koguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonaga atĩ ta tũkũgarũrũka mũndũ ũyũ andũ marehe rugarĩ na kũrĩa rĩ hakiri yakwa niĩ ndatwarithirio maheni-inĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ no mahĩtia nĩ gũcoke mahĩtia nĩ gwĩka atĩa mahĩtia nĩ gũcokera nĩguo na tũkuga atĩrĩrĩ mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ rĩ niĩ njũkire na kĩndũ kĩmwe ngoro-inĩ yakwa atĩ niĩ hĩndĩ ya ndonire maheni macio mothe makoretwo magĩtwarithio na mbere na ngĩona andũ mena ngoro njũru ĩtarĩ ya mwananchi niĩ nĩ ndaumire kĩama kĩa UDA na ngĩtangatha ngiuga niĩ ndirĩ wa UDA no bado niĩ ndiaingĩrire Azimio niĩ ndĩna kũu kĩanda na wananchi movement ya wananchi twĩna kũu kĩanda na kũu street-inĩ no ndirĩ ndĩraingĩra kĩama tondũ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngoretwo ciaca-inĩ kuma ndĩ Kanjũra ngathurwo Nairobi nĩ mũraririkana ũrĩa thurangĩtwo ona okorwo nĩ tũrahĩtirie rĩrĩ mũiko kunĩka rĩ ti mũico wa kũruga ngima na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũhenio rĩ nĩ rita rĩa mbere tũrahenirio tũrahũrĩra mũndũ wa mwena ũngĩ kura na aratũgarũrũka na ithuĩ tũrekunyagwo gũtũ rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgoka gũtwĩra atĩ tũkahũrĩra mũndũ wa nanja kura ithuĩ tũrenda mũndũ atwĩrage tũhũrĩre mũndũ witũ kura mũndũ wa Mount Kenya tondũ andũ milioni 8 arume na atumia tũtingĩaga mũndũ ũmwe tu ũngĩtuĩka president nĩgetha tũtuĩkage atĩrĩrĩ atĩ wĩra witũ nĩ kugaga tũcagũre mũndũ wa nakũrĩa tũcagũre ũrĩa ũngĩ ithuĩ tũrenda na niĩ nĩkĩo njũkire ũmũthĩ tũkiuma haha tũiguithanĩrie kĩndũ kĩmwe gĩthurano gĩũkĩte ithuĩ tũgakorwo na candidate witũ wa Mount Kenya region mũthuri kana mũtumia tũgakorwo na candidate witũ nĩgetha kũrĩ mĩario ĩkario ithuothe tũgakoragwo thutha wake arie maiguithanie okorwo matikũiguithania tũthiĩ kinya ndebe-inĩ nĩgetha tũtũrie gĩtĩo kĩa Mount Kenya region na ndĩrenda kũmwĩra kĩndũ kĩngĩ ĩyo nĩ point ya mbere ĩrĩa ĩndehire ngugĩte ndaheo nafasi ya kwaria kĩu nĩ ngwaria point ya kerĩ ũhoro ũyũ wa one man one vote one shilling nĩguo ũthĩnĩtie rũrĩrĩ rũrũ rũrona tondũ indo igayagwo aya memba bunge rĩu mũndũ aheo basarĩ rĩ aroka kũgaĩra andũ 10,000 a cukuru arĩa angĩ marathi kũgaĩra andũ 500 arĩa magathoma othe
cukuru cia thirikari na makarikia ciana citũ rĩ mana nĩ atĩrire nĩ ũndũ wa kũingatwo cukuru ya thirikari ĩrĩa ĩtĩtwo njega ndangĩhota gũthiĩ nĩ waya muonaga barabara-inĩ magĩtwo atĩ mũngĩkĩ nĩ andũ angĩ ndĩrenda kũmwĩra kĩndũ kĩmwe ũhoro ũrĩa wa bata thĩinĩ wa Mount Kenya region na nĩ twahĩtirie na ona ithuĩ mwĩ haha ingĩ nĩ twahĩtirie hĩndĩ ya Uhuru atũrehire BBI tũkĩmĩrega Ngai ũrĩa mũira hau nĩho twahĩtĩirie mbaũ tondũ ũyũ nĩyo tũngĩahĩtũkirie tũgĩe na njumbe aingĩ na tũgĩe na kĩndũ gĩa kũhĩtũkia katiba ĩyo yarehagwo nĩ BBI no tũkuga atĩrĩrĩ ona okorwo nĩ twahĩtirie harĩ ihinda rĩngĩ no kuoguo mũndũ ũroka kũrĩ ithuĩ Mount Kenya region ũndũ wa mbere agĩrĩire kũigĩrĩra hau metha-inĩ nĩ ũndũ wa one man one vote one shilling. Point yakwa ya gatatũ reke ngwĩre Kĩoni ndĩrenda kwaria na nĩwe ndarĩ gavana ndĩrenda kwaria point ya gatatũ kĩndũ kĩmwe kĩngĩ andũ othe nĩ moĩ Nairobi ĩno ĩno ĩkĩanda ĩno indo iria cikũu ciothe 90% nĩ cia andũ aitũ Nairobi ĩno tũkaga tũgatukanio nĩ andũ magatwĩra ĩhĩ tũcagũre ũyũ tondũ mendaga kura citũ no tite iria cikuoyo nĩ andũ aitũ tũgacoka tũgakorwo atĩrĩrĩ Nairobi nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩa bata gũkĩra kinya kĩa gavana wa Kiambu ĩno gũkĩra gavana wa Murang'a na kinya Kirinyaga na kinya Meru na Embu na kinya Murang'a tondũ kĩrĩa rĩ nĩyo headquarter ya indo ciothe kũrĩa irĩ na rĩu rĩ kĩoyagwo nĩ mũndũ agoka akanyarira andũ aitũ toguo rĩu ũraigua kũrĩa kũramomorwo thaa ici muona ũkĩmomorwo nĩ Agĩkũyũ makoragwo makĩmomorerwo mawĩra mothe andũ aitũ nĩ maigatirwo mawĩra marĩa mega ũguo Kiambu Nairobi mũndũ athiĩ ainũka harĩa rĩ ũmenye kura yaku nĩ ya Nairobi nĩa mangĩenda ũhoro wa Nairobi ta nyonie ira mangĩenda tuoe gĩtĩ kĩa Nairobi kĩa gavana nĩ mũkenda tũthiĩ Nairobi nĩ mũkũhunjĩria andũ aitũ no mwaka tuoe Nairobi nĩ ũmenye ndarũgamĩte nĩ njũĩ kura kũrĩa Gavana nakuomba kwa sababu masaa pia hapa ni mchache. Murirairo Naroge. Thank you so much. Arauga kamwe arenda kurekia na kamwe moja tu na kuhejia tafadhali ni tondu andu ni guku ni aingi biu. Mweo. Haya. Jaba nderutagwo iguru. Point yakwa ya kana nĩ ĩmwe. No ngĩgĩikara mũno nĩ kuoneka teta ngĩmota. Aya point yakwa ya kana nĩ ĩno. Nĩ tũiguithania. Magoti maya mothe mũrona makĩambĩrĩrio rĩ. Magoti mothe maroka kũgererio Mount Kenya region. Magoti mothe kinya maya ma nyũmba nĩ ũronire atĩ mũndũ wangĩte kanyũmba gake arĩhe igoti ningĩ acoke arute mbeca igoti ya gwaka nyũmba ici irakwo na nyũmba ici irakwo rĩ irakwo wa mbere ciũke cinine hinya nyũmba iria twakĩte gũkũ Gĩthũrai na Rwaka na Kayole na kila pahali tafadhali inyuĩ mwĩ mbunge ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo igoti no mwaka mũregane narĩo na tuge atĩrĩrĩ magoti mambagĩrĩrio na kũrĩa kwao magacoka magoka kũndũ kũrĩkũ kũgwitwo asante sana harĩ ka point kangĩ haya ndende nĩ wega mũno Mheshimiwa Kĩoni, nĩ wega mũno Mheshimiwa Martha, nĩ wega mũno Mheshimiwa Mũcomba, aheshimiwa arĩa me gũkũ othe, na nĩ wega mũno nyũmba ya mũmbi. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ mũĩ Wangũkũ no Wangũkũ amen.
nĩ mũrona maũndũ maya metĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Limuru 3 na nĩkĩo ngwenda kũmwĩra thuo akoragwo na ngoro nene gũkĩra mwĩrĩ wake. Niĩ rĩrĩa ndonire Gĩkũyũ nĩkĩahinyĩkĩrĩra ndoigire ngwĩta andũ arĩa mathiaga gĩthaka kũrũa na ngĩtana mũcemanio keno wokirwo nĩ arũme atheri makĩria ya 20,000 na tũgĩcira twĩ hamwe na tũkiuga no mwaka Gĩkũyũ kĩnyitane. Na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ njũkire kũmũcokera rĩngĩ ndamũthaitha. Niĩ nĩ ni patronia wa Mũgĩkũyũ wothe ona arĩa me ng'ambo. Ndamũthaitha mũndũ ona ũmwe ndakanarũgame haha ũrume mũrũ wa nyũkwa ũrume mwarĩ wa nyũkwa atĩ tondũ ndarĩ haha. Ndamũthaitha Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ maũndũ nĩ matatũ: tũiguane, twendane, tũthereme. Rĩrĩa ndetire maũndũ macio ndamwĩta kũrĩa keno nderirwo atĩ ndeta andũ a Mũngĩkĩ. No niĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũretwo Mũngĩkĩ nĩgetha ũcenjie bũrũri waku rĩ, ona niĩ ngĩrĩ Mũngĩkĩ, onawe ũrĩ o Mũngĩkĩ. Na ithuĩ tũtimakagio nĩ mũndũ ona ũmwe. No ithuĩ twarĩ gĩthaka na no ithuĩ tũngĩcoka gĩthaka. Ũrĩa ngwenda kũrĩkĩrĩria naguo nĩ njuge mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩoni tũtikarũgamĩrie mũcemanio ũyũ haha. Tũima haha tũthiĩ Naikuru, mwenda njiyũrie kĩwanja nĩ ngaiyũria kĩwanja kĩa Naikuru, tũiyũre kĩwanja ithuothe. Na ngũria na gĩtĩo kĩnene mũno, tũrĩ na Deputy President wa Republic of Kenya Rigathĩ wa Gachagua. Tũroria Rigathĩ, rekai ndĩmwĩre kana kĩ ithuothe tũrĩ nyũmba ĩmwe. Ndĩroria Rigathĩ oe magũrũ make atige kũrũgama TV-inĩ, athiĩ kũrĩ Uhuru, maikare thĩ macire matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwenda kũmwereke ngwĩre, ndegwa ndũkanamene mũrũ wa nyũkwa mũcokagie bara, ndũkanamene mwarĩ wa nyũkwa mũcokagie bara. Tũtirĩ TV-inĩ ũmũthĩ, tũkĩte nĩ ũndũ wa wendani, ithuothe twendane. Wa mũico ngwenda gũthoma resolution ci haha. Aya gĩthikĩrĩriai. Resolution ĩrĩa ndĩroiga nĩ kĩndũ kĩmwe. Resolution nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twoigire Mũgĩkũyũ wothe athiĩ gĩcagi-inĩ kĩao agathomithagie ciana iria nini kwaria Gĩkũyũ.
Kwa maretwa njĩtagwo Esther Wangeci na ndĩ mũtongoria wa kĩama gĩa atumia gĩtagwo Amka Mama, na gũkũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũrauga nĩ mũthenya mũnene, na ngĩaria handũ ha atumia kũrĩ kĩũria ngwenda kũũria andũ a Kĩrĩma. Njũrie ngemi Kĩrĩma ciugagwo nĩa? Ngemi Kĩrĩma ciugagwo nĩa? Kwĩna ngemi Kĩrĩma? Gũtirĩ ngemi Kĩrĩma, ndĩraigua Kĩrĩma no mbu. Atumia Kĩrĩma kwĩna ngemi? Kĩrĩma no mbu, ndĩraigua Kĩrĩma no mbu. Ati athuri aitũ nĩ morĩire njohi-inĩ. Thibitarĩ twathiĩ kũgĩa twana gũtirĩ Linda mama. Twathiĩ thibitarĩ NHIF itire ũyũ mathibitarĩ. Twana tũrĩa tũnini twahonoka twathiĩ cukuru gũtirĩ basarĩ. Tũrĩa tũrahonoka tũgathiĩ university gũtirĩ help mara profile rwako. Atimia metaga ciana cia mau mathiĩ mĩtitũ nĩ amarerire ciana. Nĩ atimia marerire ciana. Tũrauga atĩrĩrĩ, mathĩna ma Kĩrĩma makuĩtwo ciande nĩ atimia. Ciana iria ciũrĩire njohi-inĩ nĩ cia atimia. Ciaga cukuru nĩ cia atimia. Mawĩra maga ciracoka mũciĩ. Iria ireita nekeyũraga nĩ ciana cia atimia. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, Kĩrĩma ti kwega na tũhusishwo na maũndũ marĩa tũraneana mathikĩrĩrio, tondũ Kĩrĩma gũtirĩ na ngemi no mbu. Ngai amũrathime. Mũrĩre Irũhĩ Kathe Irongo kutoka pande ya Nyeri, a professional lady. Mwathani agoshwo. Caroline kwĩrĩria Assumpta. Ũrĩega. Athuri thayũ. Atumia thayũ. Niĩ njĩtagwo Catherine Wanjikwa Irũngũ, nyumĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, Nyeri County. Na nũgamĩte haha on behalf ya atimia arĩa mahũraga biacara na professionals, na nĩngũmoria marũgame harĩa marĩ recognize tafadhali. Commissioner na atimia arĩa angĩ nĩngũmoria mũrũgame please. Asanteni sana nĩ ũndũ wa ũrĩa nginya mũranyitĩrĩire ũhoro ũyũ wa Limuru 3. Niĩ ciugo ciakwa igũkorwo irĩ nini mũno. Njuge rĩrĩa maũndũ marathiĩ ũguo marathiĩ tũkĩhinyagĩrĩrio especially ũhoro-inĩ wa magoti na maũndũ ta macio, nĩ mũtumia ũrahinyĩrĩrĩka kana ti mũtumia ũrahinyĩrĩrĩka? Njuge especially thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya nĩ mũĩ kwanja nyũmba nyingĩ irũgamagĩrĩrwo nĩ atimia arĩa twĩtaga single mothers. Na wona twahinyĩrĩrio ithuĩ tũraremwo nginya nĩ kũhe ciana citũ irio. Mũgate wongererwo bei, ciana citũ nĩcio iraga handũ ha kũrĩa. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ithuĩ tũrauga ta atimia nĩ twaregana na kuongererwo kwa magoti, nĩ twaregana na kũhinyĩrĩrio, na tũrauga enough is enough, na tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ mahinyĩrĩrio mũno toguo tũhinyĩrĩirio, noguo tuoka haha mũthenya wa ũmũthĩ na tweyũmia. Ithuĩ atimia nĩ twĩrutĩire gũkorwo twĩ mstari wa mbere. Kĩrĩa gĩgũciarwo gĩciarwo, twĩragwo nĩ purity, gũtirĩ wĩna mwana mũgongo, na ũrĩa wĩna mwana nĩ tũgũtigĩra macũwe nĩguo tũke tũnyitane na arũme tũrũe mbara ĩno. Thengiũ mũno. Assumpta ungekuwa hapa. Assumpta haraka. Mũrĩre Irũhĩ Kathe Irongo, asante sana. Assumpta wewe pia fupisha. Sana. Mwagonu wokũragio nĩ ndanyita. Thengiũ mũno mũnene wakwa wa kĩama gitũ kĩa Jubilee Party SG. Ndanyiha mũno ndĩ mbere ya ũtongoria wa Agĩkũyũ, na nganyiha mũno nĩ tondũ wa ngatha ĩno ya rũrĩrĩ Martha Wangari wa Karũa, na nĩ tũrona twĩna ngatha ĩngĩ ya Kiambu ĩrarũgire ĩroka mwena ũyũ witũ. Ndĩrenda kwaria mĩario mĩnini mũno SG, ndiraria maũndũ maingĩ. Nakuru twĩkuo, Naikuru twĩkuo, Naikuru twĩkuo. Mũrĩ Agĩkũyũ ĩtaniĩ ndĩrenda kuga ũndũ ũmwe. Ithuĩ twerĩ andũ a Naikuru twarutia Naivasha tũrĩkie mwena ũrĩa ũngĩ, akorwo kũrĩ andũ makoragwo marĩ ahinyĩrĩrie na mahinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩno nĩ Naikuru County. Andũ
a Naikuru nĩ makanatima akorwo kũrĩ andũ maramũbatara SG na ngatha ya rũrĩrĩ mathe na atongoria aya angĩ othe na mawakiri maitũ Ndegwa Njirũ nĩ Naikuru. Mĩgũnda nĩ yario mũno nĩ ngwĩcirĩtie nĩ nguga ndikuga no mũmenye nginya warubaga mena mandĩkithia na nĩ mandĩkithĩtie na nĩ tũroria tondũ maũndũ macio mothe nĩ mandĩkithie ma Naikuru na Naikuru nĩ moima na mbana ndiũĩ nĩkĩ kĩagiria muoe na igũrũ tũkĩaria na tũkĩheana ũhoro wa Naikuru nĩ ũkunĩka arĩa marĩ thutha tafadhali na ũndũ ũrĩa ũratũhinyĩrĩria mũno ta atumia handũ Kenya ya rũma gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩruta Linda Mama gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩeheria Linda Mama. Inyuothe mũikarĩte gũkũ mũciarĩtwo nĩ mũtumia, inyuothe mũikarĩte gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarugagĩrwo nĩ mũtumia, inyuothe mũikarĩte gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarabatara mũtumia. Rĩrĩa thirikari ĩno ĩroiga ndĩkwenda Linda Mama nĩ kũraga ĩroraga ciana iria iraciarwo nĩ atumia. Njoke njuge ũndũ wa kerĩ SG ukimaliza ngĩrĩkia thank you ngĩrĩkia nĩ ndĩrarigwo kĩrĩa kĩratũma MP aitũ arĩa tũthurĩte mwĩmbunge mũreka maũndũ ma gĩconoko mũno. Mũndũ no arũgame mũcemanio mũnene address Ruto na mu address na gĩthweri akĩanĩka rũrĩrĩ atĩ gũtirĩ ũndũ kũhĩtũkio gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo ona rĩmuruthiri ĩyo atĩ maũndũ mothe mageragĩre ndiũĩ kana mageragĩre Karen magĩcoka gũkinya kwĩ Ruto. Kaĩ Ruto atuĩkire Mũgĩkũyũ? Ruto atuĩkire Mũgĩkũyũ rĩ? Kaĩ twatuĩkire Gĩkũyũ gĩa gũciarithanio? Na tũtuĩkĩte Gĩkũyũ gĩa gũciarithanio? Ithuĩ tũtirĩ Gĩkũyũ kĩa mũciarithanio. Okorwo nĩ maũndũ ma Gĩkũyũ oke atwĩrĩre haha. Maũndũ macio tũtigwĩtĩkĩra tũrĩ atumia. Na wamũthia ngĩrĩkĩrĩria. Ngũĩ nĩ ũkũrĩkĩtie. Nĩ ũkũrĩkĩtie SG no ndũĩ niĩ maitũ wa kaunti wa kĩama gĩaku kĩa Jubilee kũrĩa gwitũ Naikuru. Ndĩrauga atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria. Naikuru tũtingĩtĩkĩra na nĩ mũĩ harĩa tumĩte no ũrĩa tuonete atĩ atumia makarũgamaga makoiga atĩ ciana citũ ithuthurio tondũ nĩ ituĩkĩte mũngĩke. Hau nĩ twarega andũ a Naivasha mũrauga atĩa? Mũroiga atĩ andũ a Naikuru hau tũrorwo na ritho rĩa tha mawakiri maitũ tũrorwo na ritho rĩa tha na nĩ ndarĩkia no tiga nĩ mahinda mathia. Andũ a Naikuru atumia a Naikuru nĩ mekwĩharĩirie kũringithia tumbo. Thank you mũno. Thank you so much. Thank you. Caroline Rose arũmĩrĩre na Brenda Kajau na kĩarũmĩrĩre moke haha tafadhali. Rose Caroline nĩ mwamuona ũyũ nĩwe wanyariragwo Naikuru Nyahururu maina gavana Ndeito nĩo maingagĩra andũ nĩ borithi. Andũ a Kĩrĩma Ngai agocwo Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Mwendia na nĩ niĩ njamba ya Laikipia. Kũrĩa Laikipia nĩ ithuĩ tumĩraga rĩrĩa kũratuĩka andũ maumĩre twĩna Ndĩritũ Mũrĩithi ona twaikĩũra ndirova tũkauga okorwo nĩ mbei ya mũtu ĩcuke tũkauga no nginya ĩcuke. No nĩ ndakena mũno nĩ kuona atĩ ũmũthĩ andũ a Kĩrĩma nĩ tuoka gũkũ na tũkanyitana tũkauga atĩ tũgũthiĩ thabarĩ ĩno tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ tũnyarirĩtwo mũno no ihinda rĩa kũnyarirwo nĩ rĩakinya mũico. Ona kũrĩa Laikipia tũrauga enough is enough. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ na niĩ ndĩ ta Wanjikũ wa Mwendia nĩ ngwĩrutĩra kũrũĩra rũrĩrĩ o kũrĩa ngakinyio nginyio. Tondũ tũngĩaga andũ ta ithuĩ akumĩra na kuga nĩ ithuĩ tũkũhũranĩra rũrĩrĩ tũtingĩhota kũrũa rĩngĩ. Nĩ twarega tax gũtinda ĩkĩambatio ũrĩa mũndũ ekwenda. Nĩ twarega ona kũu Laikipia gũtũra tũragagwo tũkĩiyagwo indo citũ o tũkĩheagwo tũgĩprofairagwo. Nĩ twarega ciana citũ cia Laikipia na Kenya gwĩtwo mũngĩkĩ. Macio mothe nĩ twarega. Ihinda nĩ rĩkinyu andũ a Kĩrĩma rĩa gũkĩra na kuga tũige guoya thĩ. Tũkĩre tũthiĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Arĩa megũkua makua arĩa megũtigara matigare tondũ nĩguo gwathire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. DJ, freedom is coming. O ndagĩka ĩmwe. Tutihota. Freedom is coming. Ngĩehera.
Muhurira kiugo. Freedom is coming. Freedom is coming. Na unengera microphone. Asante sana. Muhurira irohe, freedom is coming. Haya, kwa haraka sasa. Aya, watu wa Mlima Kenya hoye. Aya, hamare tuajeta kwa Brenda Kangai. Dekaire tugakirema. Na mimi nataka kuongea kwa niaba ya Gen Zs wa Mount Kenya na youth wa Mount Kenya. So niruhusu niongee kwa Kiswahili ndio waelewe mahali popote ambapo wako. Kwanza tukubali tulitumiwa vibaya wakati wa kuchaguana, tukaitwa mahasla, tukaitwa mama mboga. Sisi majenzi ndo tulidanganywa, tukiambiwa tutabeba mikokoteni, tukiambiwa tutafutiwa sijui kazi ambazo hazijakuja. Saizi tumesema tumechoka na uongo wa Ruto, tutafuata mama yetu Martha Karua, Uhuru Muigai Kenyatta na hata tutisha. Mimi nataka kuambia Ruto, mambo ya Mlima Kenya achana nayo. Twena tagoria ito. Si tuko na viongozi wetu? Ni wangapi wanasema tuko na viongozi wetu? Asante. Wangapi wamesema mambo ya kupangwa ishe? Jambo la mwisho, mimi nataka kutumana kwa Rigathi Gachagua. Wewe ndio ulitumiwa ukasema uko na shares za watu wa Mount Kenya. Mimi nimekuja kuuliza shares ya mama mboga iko wapi? Share ya mtu wa mkokoteni iko wapi? Share ya mtu wa bodaboda wa Mount Kenya iko wapi? Na mimi nasema kama vijana wa mlima, twe nyuma ya mama Martha Karua, Uhuru Muigai Kenyatta, nwemo tagoria wito, au tatupanga. Enough is enough. Panga wa Kalenjin wako, jamii ya Kikuyu achana nayo. Asante sana. Tumpigie Ann. Na Grace na okuhiye muno. Adwakera mahoye. Rosa karibia hapa. Mahoye. Rosa karibia hapa. Wajirwa Kamau, and I'm also a representative ya Gen Z. Oria kugaga. Ni ithuĩ twahenirio tũkĩrwo tũcukume wheelbarrow, na ni ithuĩ tũramĩcukuma. Ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe. Mama, rika rĩrĩ ritũ tũtira understand siasa. Rika rĩrĩ ritũ tũtira understand bara ĩrĩa mau yarũire nĩguo tũgĩe wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Rika rĩrĩ ritũ rĩtira understand Limuru 1, Limuru 2, na nĩ hĩndĩ tũrageria kwĩyumĩria Limuru 3. Ihoya rĩakwa kwĩ arĩa marĩ mbere itũ, tũbundithie siasa nĩguo tũtikanate harĩa twatereire ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na Ngai witũ aromũrathima. Thank you so much. Thank you. Gwetete Rosa na ndiramuona agiuka. Mr. Speaker sir, Mheshimiwa Ndisho, karibu sasa. Na tukarute karatathi muhuko tafadhali. Bwana Speaker sir, tukanarute order paper muhuko. Thank you very much, Mheshimiwa Kioni. God is good. All the time. And all the time. God is good. Nire ne keno kinene muno agikorana na Limuru 3. Irere hiteirwo ne kinya Kimani wa Icũng'wa atende gwĩkĩka. Na ndiramwĩra jaribu ujue sisi ni nani. Niĩ twĩna Martha nĩ ithuĩ tũtigarĩtwo a politics ya 1992. Nĩ ithuĩ mwĩigaga tũtigwĩka mũcemanio tũkamwĩra nĩ tũgwĩka. So who is Kimani Icũng'wa? Ndimucokerie ngatho muno nĩ ũndũ ũrĩa mwĩtĩkĩrire gũka, ona kũrarĩ na threats nyingĩ muno. Na nĩ tũyũ tuko nĩ gũkũbangĩtwo andũ aingĩ muno, na Mheshimiwa Kioni nĩ oĩ kuma mbathi 10 ciuma harĩa Gĩthũrai, na rĩrĩa nake maheirwo mbeca cia gũka gũthũkia mũcemanio ũyũ, marĩa mbeca maiga tũtingĩthiĩ kũhũra mũcemanio wa andũ aitũ. We salute them. We salute the men and women of Gĩthũrai. Kiadu tukoria witu Thika. Marathondeketwo mbathi 5 nĩ Mheshimiwa wa Thika. Maheo mbeca maiga tũtingĩthiĩ kũhũra mũcemanio wa andũ aitũ. We salute the people of Thika. Na kũrĩa kũngĩ. So niĩ ndĩ na gĩkeno mũno, na niĩ ndiendaga maũndũ maingĩ atĩ mũcemanio wa Limuru 3 wĩkĩke. He maũndũ maingĩ mũno andũ maria, anene tũiguithanĩtie. Ĩno nĩ launching pad. Kuma Limuru tũrathiĩ Murang'a. From Murang'a, Nyeri.
from Nyeri, Embu, from Embu, Tharaka Nithi, from Tharaka Nithi, Meru, from Meru, Isiolo, from Isiolo, Nanyuki, Nyandarua, Nakuru, Kiambu, Nairobi, na gutire mundu no mogutugiria katika jina la Yesu. Ya mwisho ni hii. Yako kia mwisho ni giki andu aitu. Mathina macio mothe marerwo ni andu haha ni tondu riri political rhythm itikiriga atiriri andu a Mount Kenya ge maturi andu 26 million out of 54 million people in Kenya. Na andu aria maregistered thini wa voting last election agema ni andu 9 million. Resolution ile matugwika hana he mundu wa gweta gavana wa Itito kuma riu gutire hindi andu mena andu milioni kenda magacoka gutuika running mate ya mundu wina 1.9 million. Never again. Na ndiria mundu ria ugiri atiriri agikuyuka tukoragwo na gathina mutwe. How can you have 9 million votes muthure mundu wina 1.9 million? Kuma riu thio nithio turetongoragia running mate watufuate. Kiria gitumite ngirikia mheshimiwa, kiria gitumite ko twina thina na nikio tukuhitukio muthenya wa muthu mheshimiwa Kioni na Martha na turaciririo guo kiria tutari mathina ma mothe twinamo ni kindu gitagwo political power. Hatuna political power. Political power yothe ni agrabirwo ni President Ruto ona Gachagua witu ri muigure itha. He does not have political power. Ona geria gweka anything, he has got no power. Ona minister ya mekuo, they have no power. So what kiria turenda gwika mucemanio uyu ni tuhitukia tiriri 2027 ni tugacokerio political power itu na turie mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta. Na aria moiga tumwire sorry ni tukumwira Uhuru sorry sana ni watwirie tukiga kuigua riu twikunyete moni. Koguo 2027 President Uhuru Kenyatta uria gatwira twike niguo tugeka mundu ugatura turumirire ni tutiga ukararia ringi tondu ni tuonete mahitia maria tuonete. Koguo ni mucokerie ngatho. I don't want onogo hatiri undu gwikika Icung'wa, Ndindi Nyoro, Gachagua, Ruto wajue Lemuru 3 imefanyika na tukitaka Lemuru 4 tutafanya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na watu wote wa Mungu waseme amen. Thank you very much. Ticho Budicho. Tudhikiririe Mheshimiwa Mwago, Member of Parliament for Starehe. Karibu sana. Kijana barubaru. Nĩ thengio mũno SG. Wa mbere twambe tucokerie Ngai witũ ngatho mũno nĩ gũkinyanĩria mũthenya ũyũ. Tucokerie athuri a kĩama na our political leadership, Martha Wangari wa Karua na SG Kioni na andũ othe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ndarũgama haha mbere yanyu njĩtagwo Mwago, mũciari Maina, Maina mũciari Mwago, Mwago mũciari nĩ Ikua. Na niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Cuma. Na ndĩ mũihwa na ithira andũ a mbarĩ ya Mbogo. Koguo rĩrĩa ndũgamĩte haha niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ kano. Ĩtiguo. Ona ndĩ mũmbunge wa Nairobi, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndaciarirwo ndĩ Mũgĩkũyũ na ndirĩ na apology ya gũkorwo mũcemanio-inĩ ũyũ. Na ona inatara tuĩka Amos, ndaciarĩtwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Na nikio ndatuirwo nĩ acera itũ ngĩheo rĩtwa Mwago. Na ndĩ haha nĩ ndĩrakena mũno kuona Gĩkũyũ gitũ gĩcokanĩrĩire. Tondũ he Agĩkũyũ macokanĩrĩire hau gabere magĩtua itua rĩa gũthiĩ mũtitũ nĩgetha marũĩre wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Na ithuĩ twĩ haha no nginya twĩyũrie ciũria tũranie atĩrĩrĩ, harĩa matũtigire rĩ tugakinyĩria njiarwa citũ hahana atĩa. Tondũ no nginya tũkorio kĩũria kĩu. Na nikio ithuĩ twĩ bunge nĩ twaregire kũgũrwo mbia na tukiuga tutikwendia rũrĩrĩ rwitũ irio cia nda. Tukiuga tũkũrũĩra rũrĩrĩ rwitũ nginya tũheo gĩtĩo na nginya andũ aitũ harĩa maronjorithĩria ta andũ aitũ arĩa matũrĩte Nairobi anya makĩma hũkaci aitũ ũrĩa matũrĩte nyarario nĩ thirikari ĩno. Ithuĩ tũkĩrũgama tũkiuga aca. Maũndũ nĩ mekĩkĩte na andũ arĩa makĩrĩ UDA nĩ mũrona aingĩ nĩ macokete na mũciĩ. Tiguo
nĩ ũrĩa kũhana tondũ andũ nĩ mahenirio. Twagĩrĩire kũmahe ũhoro tukĩmera ithuĩ na andũ acio mathanaga ithuĩ tũranagia kĩndũ kĩmwe. Tũranagia ũhoro wa ng'ũndũ na mĩgũnda na icio tũtingĩohanĩra.
to gutiri hindi andu aitu makaingatwo Eldoret kana maume na Ikuru moke makeni Kenya Kwanza no gwakinya nĩ mawĩra ma parastato mawĩra macio ma bodi wĩra witũ nĩ kũingatwo gũgathinĩkĩrwo andũ na share itũ nĩyo yarĩ nene tupatiwe haki yetu mũthenya wa ira na mũthikĩrĩria please mũthenya wa ira ndĩrareheirwo list ya andũ 117 akuma kĩanda kĩa nyama kĩma na gĩkomba na Cross Road kũrĩa kwendagio maratathi andũ arĩa masuspendeirwo pini ciao nĩ tondũ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha igoti rĩrĩa rĩcoketio na thutha mĩaka 3 mĩthiru makerwo gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhwo kĩndũ tondũ pini wekĩra mĩtambo-inĩ ya KRA nĩ suspended ũguo nĩ kuonania biacara icio ciothe nĩ hinge irahingwo kũrĩ na Agĩkũyũ me mbunge irahingwo kũrĩ Agĩkũyũ me thirikari-inĩ Nderoigirio finance bill ya 2024 nĩwe ekuĩire mbũri ta tha finance bill ya 2024 yahĩtũka Gĩkũyũ biacara-inĩ mwĩbange kũinũka na mũhinge no ndĩkũhĩtũka twĩ mbunge ĩyo ndĩrahĩtũka twĩ mbunge ĩyo tũkũnyitana na mwĩtĩkĩre tũnyitane nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitane nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitane thikĩrĩriai Agĩkũyũ haha nĩ ndakena he mwaria wa Mĩrũ ahutia ũhoro wa mĩraa ndũraga ndĩraga nĩ kahũa na macani finance bill ĩyo ya 2024 nani ako na copy finance bill ya 2024 imechukuliwa na nani eno nĩyo proposal na niĩ nĩ ndĩmĩthomete finance bill ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ ngari yothe ĩkuaga macani mĩraa kahũa na cash crop citũ ta macadamia na mĩkorobia nĩ ĩrĩrĩhaga igoti Gĩthũngũri acio mekũbangagwo tukũ na mbathi moke matũhũre Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũiguire mũgambo wa maitũ wanyu kĩrĩa mũcaragia Ngai aromũhe mũtige kũhũthĩrwo ũru mawĩra marĩa mahingĩkĩte marohingũka nĩgetha mũtige kũhũthĩrwo ũru tũcokei haha finance bill ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ abai mũtige hanini kĩonio rero wambe ũtige hanini andũ arĩa finance bill ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo we ũrarĩha igoti rĩrĩa rĩretwo rĩa income tax nĩ mbeca iria ciothe ũthũkũmaga mwaka igoti rĩu rĩroiga finance bill ĩroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũkinyĩtie wĩna 10% na thirikari ĩrenda 15 onokorwo ndũrĩ na gĩa gũtaxwo nĩ megũkuongerera 5% nĩgetha ũkinyie gĩkĩro kĩrĩa marenda
finance bill ĩno roiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũraruta biacara ya ngiri 500 gũthi na milioni 500 gũthi na igũrũ rĩ, arĩa maraka factories ciretwo cia EPZ rĩ, arĩa maraka nyũmba cia affordable housing rĩ, gũtirĩ igoti marĩrĩhaga. Mũndũ wothe ũrahũthĩra biacara ya 500 million gũthiĩ na igũrũ, andũ acio matirĩrĩhaga igoti. No we wa probox, we wa boda boda, we wa kioski ka mũgate, no mũhaka ũrete igoti. Ĩhĩtũke kana ĩgwe? Nĩkũgwa? Rĩu thikĩrĩriai, inyuĩ mwathurire ajumbe anyu me bunge ya 2022 to 2027. Mwena wĩra wa kũruta wa kwĩra ajumbe anyu tũtiathurirwo tũthiĩ tũkarĩaga irio kũrĩa State House. Twathurirwo tũikare bunge tũrorage watho ta ũyũ tũmũrũagĩrĩre. Nacio marabangĩra nĩgetha ndikaragie. Acio marabangĩra nĩgetha ndigokage ta gũkũ. Niĩ ndinoka gũkũ tondũ njetĩtwo nĩ Kĩoni na kĩama gĩake. Nimekuja hapa tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, na Mũgĩkũyũ nĩwe ũrahatĩrĩrio na finance bill ĩno, na Mũgĩkũyũ no mũhaka ndĩmũrũĩrĩre tondũ ndĩ na thakame ya Mũgĩkũyũ. Wa mũico, na haha nĩ ngwenda kwarĩria Martha Wangari, my senior sister. Uhuru wa Kenyatta niwe wina mũthĩgi. Na mũthĩgi ti siasa. Nĩkĩo athuri a kĩama me gũkũ. Uhuru wa Kenyatta akaneana mũthĩgi kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgathiĩ gwĩtia gĩtĩ gĩa president wa bũrũri wa Kenya. Mũthĩgi wa Uhuru wa Kenyatta warĩ mũrathime na ndũgũthahio mũtaratara-inĩ wa siasa. Mũndũ gwĩtwo thiĩ na mbere na kũrũgama kana ngire. Nĩ mwahe rũtha. Mũtikĩine rwĩmbo rũrauga kahora mũndũ nĩ woka mũno. Na ndũkaige mwarimũ. Kahora. Aya, hau nĩ ndamenyera mũroiga ii. Asante sana. Ngai amũrathime. Bwana Kĩoni. Makofi. Korwo no kũhotekeke. Rekei riboti ĩno ya finance bill ĩtige gũtuĩka mũrĩmĩiguagĩra ma-TV-inĩ. Tondũ mwamĩiguĩra ma-TV-inĩ, ũrĩa ũramwĩra amwĩra kũringana na ũrĩa arenda mũigue.
Mheshimiwa Nderi tuwe tayari ili tuweze ni ugwita wagenye Roro noro itimo kelenya eyo ae uso ne kososo ego kamana diumeiria ne kogera ira tiaro ikone gakweaka amororo noro itimo kelenya eyo ae endainira ngerwara Dainira ngerwara entaina roro nekuona nekogera ira tiaro ikone gakweaka ogera ira tiaro ikone gakweaka ambaroro noro itimokere eyo ekogera ciana ikona gĩa kwĩhaka ambarũrũ noro itimũkĩrĩnya ĩyo haĩ ĩyo haya ciana ikona gĩa kwĩhaka mathati mega nĩ no mũine nginya gũkie nĩ ndona nĩ mũhaga kũina mwagaga nĩ handũ mwagaga ha kũinĩra nĩ tũkũbanga mũthenya wa kũina tu twambĩrĩrie gatene ndĩrahoya KCE makuhĩhie mũno tondũ ona andũ mambĩrĩrie kũnoga makainũka nĩguo tũrĩkie matekete aigake kerana Kenya nĩ andũ airũ mũthenya thoko mũthenya yagĩtwarwo Kabengoria nĩ arigirwo nĩ aigake kerana Kenya ta nĩ atoi Thank you. Tafadhali kuhehia muno. Nyumba thai rĩngĩ thai rĩa gatatũ niĩ njĩtagwo Wacira wa Kĩago ndĩmũithie geni wa mbarĩ ya Mahiria rika rĩa Maina nĩ ngwendaga tũhanyũkie mũno ngwaria o ndeto ithatũ tu nĩgetha tũikare thĩ nyambe njuge ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno na kĩrĩa ithuĩ ta athuri tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wakĩo na kwa andũ nĩ makire nĩ wega andũ mangĩkira no matuĩke wega ta athuri nĩgetha tuge ciugo citũ nyambe njuge ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩ hĩndĩ tũronanĩtie ta athuri twarogirwo nũ tondũ ngomi citũ harĩa irĩ mararĩ arakaru mũno nĩ ithuĩ nĩ tuokanĩrĩra na finally ona kĩrĩa gĩethagwo nĩ aguka na baba na magĩita thakame na magĩkua tũrakĩneana kĩrambĩrĩria gũtũnyarira nĩ ngwendaga kwamba kũheana kĩndũ kĩmwe kĩraria ũhoro wa mũthĩgi haha tondũ nĩ ithuĩ aheani a mũthĩgi nĩ ngwenda kũmwĩra mũthĩgi ũyũ muonaga o mũndũ arĩ na wake mũthĩgi nĩ ũrutagĩrwo igongona na mĩthĩgi nĩ ĩrĩ ikĩro mũthĩgi wa ũthamaki wa rũrĩrĩ nĩ twaneire mũthuri ũmwe na nĩ igongona rĩekirwo
na gĩtũmi aneo mũthĩgi ũcio nĩkĩ ona ũguo kũrerwo atĩ nĩ ũrũgame o president tiguo tũtingĩkũnengere mũthĩgi nĩ ũguo mũthĩgi tũneanaga nĩ ũrĩa wĩkĩire rũrĩrĩ no kehothera rũrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta o inyuĩ nĩ mũronire enengeranĩte akĩenda nginya gũthiĩ kuohwo nĩ ũndũ wanyu rĩrĩa twaninirwo na indo citũ irathiĩ ciothe we arĩ na indo ciake na arĩ handũ angĩ atuĩkire nĩ angĩagĩire nginya thigari na kĩ akĩrega agĩcoka kũrĩ ithuĩ na akiuga arũgame na ithuĩ ararĩkĩrĩirie nginya gwĩtwo rapist Uhuru wa Kenyatta ithuĩ harĩa tũmũigĩte ta kĩama gĩa athuri tondũ nĩ mũthuri onake tũrarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno na nĩndakena nĩ mũcemanio ũmũthĩ ona ũrĩa mwari thutha wa Uhuru kwĩrutĩra ũguo wothe agacoka akambĩrĩria gũtuonia njĩra tũramũnyarara ona tũtirenda kũmũthikĩrĩria tũrakararia mũthĩgi rekei ndĩmwĩre mũthĩgi gũkararia nĩ ũndũ mũnene mũno nĩkĩona twĩ haha na nĩaugire na kanua gake akuga kĩu ngũmwĩtagĩria no mũkerira mũraregire BBI nĩyo ndĩraigua ithuothe tũkĩrira mũthuri ũcio ndĩmũhe kaũndũ kamwe niĩ nĩ atũkorire na nĩ ũndũ wa BBI tu rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Raila etĩkĩrire no amenyite mbaru agĩũka agĩtwĩra ndeithĩrĩriai nĩgetha tũteithie rũrĩrĩ tondũ nyamũ ĩno ĩngĩthiĩ thuru andũ arĩa niĩ ngiuma nĩngamenya andũ akwa ndamatiga handũ wega na mwatuona ndongoretie twathiĩ Bondo twathire Bondo nĩgetha tũhĩtũkie na inyuĩ mwĩtĩkĩre BBI no mũkĩmenya twakĩrĩa rogeri mwaugire nao mũtikwenda na mũtikwenda kũmĩthikĩrĩria ũmũthĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkoniĩ ũhoro ũcio na nĩngenaga nĩ Kĩoni na Martha na arĩa angĩ atĩ twageria kũrũra Kĩoni athiĩ na billboard na gũkũ bara guothe ahuana ta mũgũrũki akĩmwĩra ũrĩa mũgwĩka mwarega rĩu ũmũthĩ rĩ twĩha no aigua already arĩa twathaithĩte moke tũkorwo mwena itũ rĩ meku nĩ nakũ marĩ rĩu thĩmatigĩthiĩte twaikaria ta athuri twerana atĩrĩrĩ nĩ tuona tarĩ 41 against 1 yacoka kuma rĩrĩa tũronire ng'ombe ikĩrĩithio na ndĩrenda kuga ng'ombe ciarĩithirio tũtoĩ ithuĩ ona Kĩoni ndoĩ nĩ igũthiĩ kũrĩithio na nĩ wa hau twerana atĩrĩrĩ rĩu rĩ twatigwo ningĩ o ũrĩa kwarĩ nĩ mũratuonire nĩ ngwenda gũtheria haha twauga tũthiĩ kũrĩ athoni aitũ tondũ tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ tũgatigwo twĩthiki kĩwanja twauga tũgũthiĩ tũkore athoni aitũ na rĩrĩa mũiguaga tũkiuga acio nĩ athoni aitũ acio mũiguaga na kĩanda andũ acio maciarĩtwo nĩ mũirĩtu ũrĩa wetagwo wa Mũyũ harĩa airĩtu kenda mũiyũru a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩho mũikamba umire ciarĩtwo nĩ wa Mũyũ na koguo tũrauga tũngĩamba gũkinyĩra ũcio witũ rĩ tũmĩrehe rĩ twambĩrĩrie kwaria tigatigwo tũrĩ ithuiki na twambĩrĩrie kuga onake tũkwenda kũmwĩkĩra thĩinĩ wa gema nĩgetha ona mwathiĩ mbunge mũkongerera kura icio na maũndũ marĩa mangĩ twĩkĩre hinya nĩ twenda gũkora mũndũ ũngĩ twatukanire mũno wĩtagwo Mũmathai haha andũ aingĩ mena thakame ya Maathai tondũ rĩrĩa airĩtu aitũ matahirwo nĩ twaciaranire na tũgĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũngĩthiĩ Narok ndũngĩcukana na Gĩkũyũ mwĩtĩkĩre onao tũikare nao twarie nĩgetha twatua gwĩkĩra na ũrugarĩ rĩ tũmenye kũrĩa tũthiĩte nĩ twambĩrĩirie kwaria na athuri a Gĩthii tondũ tingĩikara ta irimũ atĩ tũcũthagĩrĩrio ũguo onao nĩgetha magathiĩ na kũu mũgĩthiĩ angĩaria hana ũrĩa aciugo igĩrĩ ithatũ kana mũkuria andũ acio aitũ tũthiĩ tũmagĩre twambĩrĩrie kwaria tikanatigwo rĩngĩ ũguo niĩ ndĩraugire ũndũ ũmwe na nĩngenete mũno nĩ arahũria ndundu ĩno Martha na Kĩoni na acio angĩ Ngai atũre mũrathimĩte tondũ haha heragwo kĩrĩngĩrwa nĩ kĩhotanaga andũ aya ona mokĩte haha rĩ nĩo marĩ akararia arĩa aingĩ no ũrĩa monete rĩu twĩ hamwe na nĩngwenda kũmũthaitha mũno ona inyuĩ
mundu othe uri unda na ni witu to me thina-ini mutheri ni turamenya marite thina ni kwaremwo mararemwo ni guka mwamukire ciana icio ni citu tutikarwe nao mutigetekire turuwe nao twake nyumba ng'ima nijue umuthe kumanagia na umuthe ni mamenya twacemania na nijue aingi ni makwambiriria gutwetha itikirai ona prodigal son ndakioirwo mureke tuoe ciana icio citu tuthie rugendo nigwenda kuga undu ungi ha kondu wamite aturi athuri na atimia tutari na ciana ungiuma wira wa buri muno ithuĩ haha tũikarĩte ta athuri ona hĩndĩ itũ ya gũthia ko nĩ mĩaka tũtigarĩtie mĩingĩ ithuĩ njiarwa citũ no mũhaka tarũrĩ tũcinyitĩrĩre ũhoro ũcio wa gwĩtagwo marĩtwa ma gũcinina twĩna airĩtu aingĩ mũno matarĩ na athuri moragirwo o tũkirĩte rĩtwa rĩu nĩ rĩrarehirwo na nĩ muonire ũrĩa tũraregire narĩo faina twarĩkĩirie kũnyitirwo cũcũ na maitũ twĩkaga mahoya ma mũico wa mwaka gũcokeria mwene Nyaga ngatho mwaka wa last year tũtiekire na arĩa mathũkirie nĩ aitũ anake aitũ mathiĩ Nyĩrĩ tondũ nĩ moĩ nĩ twathiĩ mahoya nginya ngari ciao cia matatũ iratũrire borithi nginya rĩrĩa twarutire bunjo arĩa mauga nĩ magwĩkĩra andũ mbeca mũhuko-inĩ marambĩrĩria gũciruta nĩ ndenda mwĩre na ũhoro ũyũ mũtikone ta harĩ ũhoro wa ithako ũyũ ũkĩtũ haha na mũndũ ũreciria nĩ ũhoro wa ithako eherere barabara ĩno tondũ nĩ kũmũhũra no nyende mwanake na mũirĩtu mũrũgame harĩa mũrĩ mũndũ othe mwanake na mũirĩtu anake othe na airĩtu aya mangĩthira aya mũmenye gũtirĩ Gĩkũyũ aya no mwaka makofi ciana ici ithome na ithomithie ciana ciao mwenda rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkorwo rwĩho anake rũgamai mũrĩ inyuiki ũmũthĩ ndĩmũkenu tondũ ndĩreragwo hwaĩ atĩ anake aitũ nĩ marenda kũhũthĩrwo moke mathũkie mũcemanio wa rũrĩrĩ rwao ndĩmũũrie atĩrĩrĩ anake nĩ ũrĩkũ ũrarĩa kana akona nĩ agaciara na athomithie kanake nigetha ũkĩthũkie mũcemanio witũ rĩ no ũkorwo agĩthũkĩrio mũcemanio kana nĩ waku ũkorwo ũgĩthũkia mwanake ũgagĩrwo ngemi ithano rũkĩmirwo gatano rĩrwo camba na ti ũcamba wa kwendia rũrĩrĩ nĩ ũcamba wa kũgitĩra rũrĩrĩ koguo kumanagia na ũmũthĩ mũndũ mũgũkorerera akĩenda gũthaka na rũrĩrĩ mũrerera atimia nĩ gwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe tondũ no tũraiguire kĩeha mũno na nĩ wega gĩkĩũguo na gũkĩtuge tuonire atimia mauga nĩ atongoria maugire ciana citũ mbu nĩ kũroga mwana na ikorwo ira wa mawe nĩ ũciaraga rĩ na no igue ruo rwa mwana rĩ no ugire mwana waku mbu na ũramugĩra mbu na nginya mo makauga moragwo tũkona makiuga ũguo ciana citũ ciũragwo rekei tũmohere na tũmere mecirie mũno Ngai wa muoya mũrathime asante sana mahũrĩra irũhĩ magĩthiĩ marute inaka rwĩmbo na harĩ coro rahurwo nĩ uhuo nĩ mũndũ wĩna mĩrukĩ mĩingĩ biũ atĩ hahũrwo rwĩmbo mbere ya coro ũrĩke atĩ na andũ marũgame coro ndũhuhagwo andũ maikarĩte thĩ nĩguo nderwo rwĩmbo rũu na andũ othe mũkire mũrũgame ona arĩa marĩ nja gũgakena peño nake mũkwenda mũmenye biũ no mbere iki ĩgũtigana na ngoro
ngoro itwarane amwe ukamurata twaranirie turi nake nĩ ũndũ wa ciana bũrũri witũ thire nduma ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Nyanyua nake Rekaito mathaa kidogo. Reke tuwirwo coro rĩu. Coro ũyũ tũrahuha tũkũhuha nĩ ũndũ wa mũcemanio ũyũ tondũ mũcemanio ũyũ ũrarĩ pati ya mahoya ma rũrĩrĩ. Igongona rĩambĩrĩirie mweri 21 rĩa kũnyitithania rũrĩrĩ riekirwo nĩ athuri a Gĩkũyũ na mahoya mekirwo nĩ kanitha mweri 27 na nĩ warĩ mũgambo wa Ngai rũrĩrĩ rũcemanie na rũcire na rwarĩkia gũcira marĩa mothe mũgũcira Ngai nĩ akũmũigua na nĩ akũmũhingĩria wendi wanyu akaiga mũiguane. Tukĩhua coro ũyũ Ngai ũkinyĩre andũ othe a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Embu na Meru kũrĩa guothe methĩ ng'ima Ngai nĩgetha magĩe na ũiguano na kũnyitana na Ngai ũkauga tweka ũguo ũthamaki waku nĩ ũkwĩhanda Gĩkũyũ-inĩ na nĩ ũgũtũcokeria ũthamaki. Tũkũhuha coro maita 12 ĩrĩ kenda mũihũru ya Mũgĩkũyũ na tuongerere Mũembu na tuongerere Mũmĩrũ tondũ tũrĩ a nyina ũmwe. Makofi. Asanteni sana. Nitwacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Twero thai. Athuri thai. Atumia thayo. Asante sana. Ndĩrenda gwĩta mũndũ wĩtagwo Nderitu Mũrĩithi no atongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Luther King. Ukauri nanduka no kuya guoko iguru uko haha uwera guoko iguru haha hari mundu ungi uguera guoko iguru haha uri urugamagirira real estate ukahaho nawe no kuya iguru ndikumunengira gikero. Martin Luther King ni acaragia giti kia ubunge kuria mwena wa Tetu. Pigieni makofi. Rugama ateni guoneke no ocio nake muthuri uyu nio mahinyiriirio muno ni maundu ma real estate niguo witikirio kuruta kwira biashara real estate mari kwayo kuiga ciringi milioni 500 uhoro wa kwendia mugunda ni kunino ranino nijue ni marenda kwaria mathaa tutie namo twina wakiri Gichuke onake ukorugame wakiri Gichuke onake uyu ndukwaria please wakiri Gichuke nake wetagwo Kimani nake arauga no karuta icungwa kuria muhurira irui ndigwitikira kunengera na microphone na nijui nderitwa tuikana gwita uyu nake etagwo Ribathi aumite Nyandarua wakiri Njorua itu wa mwechimua twina mwechimua Manje ndiukana athire mwechimua Manje akoretwo aituruirira muno kuria mwena wa Kajiado ni mui uria Kajiado eri counties iria tutaraga ciri na uingi wa andu akuma Gikuyu Embu na Meru. Kajiado ni imwe akoretwo ku ari mubunge na ni aracaragia giti kia deputy governor Maina Kidienye na no sawa na ndiona Karithi chairman witu kuria Meru. Bwana Nderitu itikira muikare ithe tu mahurira irohi ni gutia
mathaa maya tuthire na mona mbere ati onake iyo nake ni acaragia gitio kiu gia icungwa kuria Gikuyu ni andu anyi no mwachio icungwa ndangiricha erekeirwo ni arume taya ali thutha utunyarira na njireo Mheshimiwa Nderitu Mũrĩithi Governor kutoka Laikipia nio mararwaraga hwaĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mũgate makarwara diabetes. Haya. He Meru, Embu na Gikuyu. Muriaro. Muga kaire. Nikuhoro. Tageithia iciarera-ini uguo. Asante sana. Riu tugwika uguo niguo tukire. Yes. Na maundu maria gwiritwo ni kamiti ndabariri igongona njarie ri maundu ma economy kwa jona ni maritio ni wa Mucomba magacoka makario ni Mheshimiwa Mwago koguo ngukuhihia muno nega hau njoke riu njite SG na Mheshimiwa Martha hangikorwo hari mundu hihi tutigereirie ri ni magwika atia ni mahota gukimuhe kamwanya kana kamweke na recognize deputy chair wa kiama kia Wiper mutikimuhurira wa Kanyi nari guku so gwiretwo njari cia economy nyuma na gwitigira tondu ndui mbuthi cia economy itikoragwo cama ta cia siasa ya koguo mugukindeithiriria ndamuhe mbuthi ri mukahura kahura ruhi katiguo kuri na nyambiririe na kumwira atiriri sorry ngire na homa gwiciria ndioi kana ni thabari ndirathiete na guku Malawi kana ni atia kana ni hwai kundu ndirathiete debate ya maundu ma magoti riu ndiracemania na anake amwe na uria ungi he andu aitu ruturiko Kenyururi Irumi umwaro igatiriri we ungikorwo ni uranogio ni igoti ria mitokari uigio mucii riu Kenyururi ta kiu ni giaki na niguo twetungumanagia keguru agetha bia agetha agathie sako agatumana Dubai akagura gatoka na akareha igoti ria VAT na import tax urakimurumaniki tungikwira ati ni turaigua utuhatiriirie ri we Zakayo na muteteri wa Zakayo githe twagiriire gwituthikiriria kana tukimathuraga agwika atia magiriire gututhikiriria ni magiriire gututhikiriria gwenda tukimere atiriri na kayo kanene murega akirwo ri ndare yake 2027 no iro na mugire you are there we are there na magitungurikia ri nduyo na ndoto hanyukio horo ucio mainoke tene tondu tene gaja hichieke atia gaja ithire pointi ithatu tu riu mabururi maria matwarithagio na njira njega ri igoti toria kuhatiriria muriithi wa Kang'ara kwagiriire atiriri riria ukuona bururi uri thiri ukanyihia magoti nigetha bururi weke atia ukire kai jamba ici ta thomete kaniki kana no gutume goro uguo cikona ta Ngai witu atagatuonekanira kuria atiri cikauga ocio ati cia murora inyuiri ni murarwara muno diabetes ati tondu ni muraria ki I mean honestly
he bata wa kuturuma ni hari ocio cikauga atiri ati tondu nicionaga ta muri mbia ri iri rio gutumira kamunguri ugutuma tuthendi kuri mukuru kana mwari wa maituguo kana your brother biashara ini citu makauga ehe muongerera igoti manakiuga atiriri o marauga uguo that you must sacrifice kwaja inyu andu a Meru, Embu na Gikuyu, that you must sacrifice. O sacrifice uri he igoti nena nene nigetha thingira wa iregi no ri ungi ri cithie cigathondekwo na ihakwo rangi ni hega uguo we mongerera igoti that you must sacrifice uri he igoti nena nene ria mugate ati nigetha andu aria mari thirikari ri makorwo na mitoka minena nene shindwe ugayo uguo shindwe ugayo uguo shindwe ugayo uguo shindwe nie ndire ndona andu kurwo ni mitugo na njira iyo to nginyagio henie maituguo honestly ono ngitumwo no to nginyagio henie mwari wa nyukwa to nginyagia uhenie thoguo na nindakenio ni wa mucomba kuga atiri turetikania na uhoro ucio ewe ningwenda mukijitikirie jeji ohani ni makwa ni ndarekia bai muhurire ruhi na ndamwira ndina kihuti nikio ndingihota gutindika muno mojitikirie gete tene hindi yake bakiguru hindi watu ikete haya kendige guthie naku jete mheshimiwa Martha Wangari atwarerie DJ kai gwathia te haha tũrĩ tiho tuthiaga haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai enda. Maya no marurume mairathimo mbure Maya no marurume mairathimo mbure. Asanteni kana nĩ tũgeina hau hakeri na mũingĩru nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga na mũingĩru wona maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya no marurume mairathimo bure. Asanteni sana. Maya nĩ marurume mairathimo mbura ĩ bakuhĩ ngĩmwarĩria na gĩgĩcũgũ. Mũrĩega Gĩkũyũ, Embu na Meru, mũrĩega rĩngĩ Mũyaro, Mugeni. Asanteni sana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata na ndĩtenambĩrĩria na ngwaria na mĩario mĩkuhĩ mũno. Mũnjĩtĩkĩrie njĩte andũ erĩ athatũ mekwagĩrĩrwo nĩ gwĩtwa no andũ mĩingĩba mũno. Ribathi nyita ũgeithanie na ndũkarĩkie ndagĩka. Thengiũ mũno ngatha ya rũrĩrĩ. Niĩ ũguo mwaigua njĩtagwo Gĩcuke wa Ribathi na ndĩ wakiri, na tondũ wakiri aragia na points ngwenda kwaria na point njuge ũũ. Wa mbere ndĩrarĩ ũmwe wa arĩa maratabanirie mũgamano ũyũ
twina atongoria angĩ me gũkũ. Kerĩ, he kaũndũ ndaigua gatanario getagwo ga gĩkuũ. Nĩ tũgakua inyuothe, ngwenda kũmũmenyithia nĩ mũgakua. Mũteithĩtie rũrĩrĩ kana mũtateithĩtie rũrĩrĩ. No nguona arĩ wega mũkue mũteithĩtie kĩ? Mũkue mũteithĩtie kĩ? Njoke ndambũre mũtongoria gwĩtwo Kibe. Nĩ oigire wakiri Kibe, oigire tũrũe na ũkombo na kũhinyĩrĩrio. Niĩ nguongerera njuge tũrũe na indo icio cierĩ ũrĩa Kristo marũaga na Shaitani. Wa gatatũ naguo wa mũico ngwenda kuga njĩtĩkĩria ndambũre andũ erĩ tu. Mr. Gĩcũrũ umĩte na Ikuru nĩ mũtongoria mwega mũno. Ndĩna my former deputy governor wa Ithaka wa Mwangi haha, nĩngũmuonete haha na nĩ njũĩ mwĩ karibu mũno. Njoke ndĩmwĩre tondũ ũguo tũratongoreria kĩgomano gĩkĩ tiguo mũico wa movement ĩno. Movement ĩno ĩ muoyo na nĩ tũkũmĩtwarithia na mbere. Ngai wa amũrathime. Asanti, nĩtwetĩkĩrie gĩcuke more than 90 seconds, now 90 seconds. Thengio mũno mheshimiwa, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Ngenye na niĩ ona ni ndĩ wakiri na ndanatuĩka mũtongoria wa aruti a wĩra, na ngwenda kuga aruti a wĩra Zakayo aramahe mũcara wa 10,000 akoya 7,000. Rĩu ona maroria atĩrĩrĩ, ona ti kaba mangĩkĩoya iria Zakayo aroya we atigwo na ici ingĩ. Zakayo tũtingĩtĩkĩria atĩ gũgatuĩkaga enda mbeca cia kũgũra bataraitha fake arakora payslip ya aruti a wĩra. Enda mbeca cia gwaka nyũmba cia magotoni aroya mbeca cia aruti a wĩra. Kaĩ Zakayo atuĩkire mũndũrũme gũkĩra arũme arĩa angĩ. Kaĩ aruĩte na tho na ithuĩ tũkarua na tũhiũ. Nĩ tũkuonana na mũndũrũme ũcio na tũmwĩra tũtiramwĩtigĩra na tutapambana na yeye. Ngai amũrathime na tũgũkorwo twĩkuo mũno. Asante sana. Thank you. Bwana Ngaroya, and next will be Professor Naituli. Nyũmba thai nĩ nyumĩte na Ikuru na rũgamĩte seneta kũu na no kuo ndĩrarũgama. Matumbĩ marĩa marakomereirio nĩ maratũrĩkire na maratũrĩkire nyoka. Na rĩu nyoka ĩno no nginya tũmĩũrage. Nyoka ĩno no nginya ĩke atĩa? Nyoka ĩno no nginya ĩkue. Rĩu mathĩna marĩa me ma thirikari ĩno nĩ maingĩ mũno, kuma kahũa nginya kĩ, koguo tũrauga atĩrĩrĩ, othe nĩ mekũinũka. Kufa dereva, kufa makanga, kufa dereva, kufa makanga. Asanti. Mongai standing MP Kiambaa karibia. Athuri thai, atumia thayo. Niĩ njĩtagwo Ithaka wa Mwangi, nyumĩte Nyandarua. Nĩngoretwo ndĩ mũtongoria kũu Nyandarua ona Kĩnangobu twĩna baba yao. Niĩ ndoka tu kũheana kiugo kĩa advice tondũ nĩ nginyĩtie gĩkĩro kĩu ta ũteti-inĩ wa bũrũri ũyũ. He ciugo ciario nĩ mheshimiwa ũyũ wa Starehe. Okorwo nĩ mwathikĩrĩria wega biũ ciugo cia mwanake ũcio ũyũ waiti tokorwo nĩ mwathikĩrĩria wega ciugo cia mwanake ũyũ nĩwe wĩna ndũmĩrĩri ya Ngai ũyũ ti mũndũ wa kawaida, tondũ no kinya tũmenye harĩa tuoreire nĩgetha tũhote kũrectify. Tuoreire harĩa twathire gĩthurano-inĩ tũtarĩ na mũtongoria ũngĩenda gĩtĩ kĩu kĩnene. Agree to finish. Tũtarĩ na mũtongoria ũngĩenda gĩtĩ kĩu kĩrĩ. Rĩu okorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ na tũthiĩ wega, Martha twethe mũndũ ũrĩa ũkaneo mũthĩgi wa gĩtĩ kĩa president nĩgetha tũhote gũcambia ngoma tukiugaga kwĩ kũndũ kwega kwa Jesu kwĩ mũndũ witũ, tondũ ũkĩcambia ngoma ũtekũgathĩrĩria Jesu na Ngai wa mũrathime. Asante sana. Kuma rĩu have a minute na nigerie 2 minutes. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nyũmba thai, kĩrĩma thai, ngetwo mũngai wa Karũmbĩ kuma kũrĩa Kĩambaa, na tondũ nĩ ithuĩ Kagege 001 gathurĩirwo gwitũ, twĩhĩtĩte tũkauga no nginya gathiĩ mũciĩ, na gagĩthiĩ mũciĩ rĩ nginya mũnene wako rĩ tũtiramũtigia hamwe nyũmba. Asante sana. Na Gacheke Gachini uwe hapa mara moja tumalize. Nyũmba thai
atumia thayo hamare twajeta wo GG gathonjia kuma Bahati na Ikuru ndarugamite MP gero step down ni undu wa gutigira mundu gwitwo Mrembo na Kazi no athire akinyitana andu amwe na uria no a Jubilee ni umwe witu no athire mwena uriku ndina kiuria giakwa ni kiuria ndekia I yield my time to honorable kiuria ni riri aria maratwendia mwena uria ri tumeke atia aicongwa Mrembo na Kazi na aria angi tumeke atia aria maratunyitira ta mutumia witu wako Kiambu mwa Mucomba. Asante sana. Rekei mugeithio ni mwanake wa Mathare. Mumenyo na Mathare guku. Thai gikuyu kiugi. Thai matigari ma Njirogi. Akene muririkanie 208. Mwahuritwo. Mukihurwo. Mukarira. Mutumia umwe akiukirie etagwo Martha wa Karua. Mukimwita Martha niki? Ni njamba. Etiguo mwamwitire. Martha niki? Ni njamba etiguo. Riu kireterera kumwira umuthi nyumite Mathare na nitwikite maandamano maingi muno. Na athuri ni mwaria na mwaria wega na Waititu na inyuothe ni mweingi ona Wanguku tware na inyu saba inyuothe. Asante gati. Mamleke ndimere tware nawe Mathare. Inyue twamwira o tutikwondori muringi. Okay, asante sana Gashini. Tutikwondori muringi. Asante sana tumemaliza. Tutigoka ringi na tugikare muri ya kana mama. Tuorora tuoka ya kana tutikwondori mu utuonie njira. Asante sana. Warembo hai. Warembo hai. Wanaume ria. Wanaume ria. Wamama mwa. Wamama mwa. Jesse Mweku. Nimugwetekera kwendia rurire rengi. Nimugwetekera kwendia rurire rengi. Ai mutigingire mbare no aciari megukithikithaka twi guku kweri. Megukithikithaka twi guku Jesse. Bamaritwa njitagwa Mbasirio kuma Kirinyaga Ngai amurathime. Asante. Okay. Eterai Professor nindeiga Professor arugamite muno reki acio makinya thutha meterere. Antu betu bakire mara mueni. No menyani. Tu na antu abaingi hapa kuma Meru njuri nchegerea. Na wendru njuri nchege. Akoro njuri nchege rwameni kenda tubugethia. Paringerengirwe. Asante sana. Wonkawa kiatho kikubua. Tuwetikiria itwebelete barabarane na tuwetikiria chokago barabara. Tuwetikiria kuungania muji wetu, kuungania Kirimara kenda tumenya witethia ipo boya nonto bakwea. Asante sana. Tumeanza barabara and barabara itatupeleka mahali tunaenda. Asanteni sana. Geithania nduthu ndagika. Nyumba thayo nyumba twauga nie ndare ngeithi cia andu athubukia njitagwo Mbogo wa Mbogo-ini ndari candidate wa Jubilee MCA na turauma hau ithu turi Jubilee na andu athubukia ni manduma na ngeithi na ndamatumira mtandao-ini na mauga umuthi maundu maria twahitukia ni mega mauga guoya uturagia mucii na ki. Thank you. Asante sana. Mugeithio riu ni mheshimiwa Dubai kutoka kule Tigania. Mbeta wa Peter Dubai kuma Meru County Tiania West. Inkuira antu pa Mount Kenya tuwatanire tuditanire ngwe pamoja no kaile la mchamanyo baba kuwa you take succeed ni antu ba within Mount Kenya. Uti antu bango kuona bakirwa na mantu au bakuma county inge itukuwa ukona antu ibakuretera raia fertilizer nthuku ukona fertilizer nthuku tukethira tutena production na 90% ya antu Kenya 51 54 million
dependa na agriculture na agriculture ke akuthuka nthi yonthe ni thukire thirikari ni gwiri kwilela antu bara baretete fake fertilizer kwa sababu you are destroying the economy ya 90% ya population ya Kenya. Toma mira niyo idhairaria mira kwe antu barire bantu mira makandamia security kaua na mayani yo yaro amerete Meru na yonthe yathirite thai inkuwa kwina lawyers wabaingi turenda tunyitanire mugambo wa kirima urikire ungiuga mbuiki no wage kuigua ni ara me murimo uria no gicagi kigima kengiuga mbu kithe mate kuigua kirima kigima kengiuga mbu ni ta muraramo wa shimba kirima kimwe tukiuma aba tuge twibitite ati kirima ni kimwe na mugambo na tubingore murango nye mathaa maku makinya ugakora murango we mwiki atia na we murakaranetie na muru wanyu kwena ni we gitumi itikira kuthi kuboya mubera we murakaranetie na mwaro wanyu kwena ni we gitumi itikira kuboya mubera ona korwa we siasa ni murengo ungi ni ndu ingituma ogwakia ukarumaga mundu uri ungi ni ndu ingituma we itikira kubuthirwa kuthi guthukia indo cia mundu uri ungi ndimwire thirikari yombagwa niguo irugamirire haki cia andu othe te haki cia mundu umwe haki cia andu othe na haki iria nene muno ni ya muoyo wa mundu wothe ni indo ciake tondu utangikorwo ni indo iragutungata muoyo ucio utingibota gukorwo bau kwoguo undu uria munene ni muoyo wa mundu ni indo ciake no gukorwo riria kwamba rwa Kenyatta kwatharikirwe
wewe ciririe icu nä ndeto cia tongoria reke matwarane no gukorwo weciririe ite gukonie inareo riria mugunda wa Dabibi wina andu ngiri na ngiri uratharikirwe na ni andu matena binya ureciririe atia waga kurugamirira ma umenyage onawe no urikinyirirwa ni mathina ndiroria atiriri tunyitanire tugi atiriri wabutia omwe witu wabutia kirema gikiothe ate wabutia omwe witu wabutia kirema giothe nawe murwa meitu mwarwa meitu tiga gutweka mwendia wa ruriri utwekaga niwe uri seragua uthii ugathukia kwa murwa nyuko kana kwa mwarwa nyukwe ndugatweke niwe uri kunyanagira mundu wa kirema kwoguo kumagio umuthe twitikanirie turirugamaga bamwe na wabutia omwe witu wabutia kirema kio giothe nitwanyitanira kwoguo ngikorwo uratumagwa ndagutheitha kuma umuthe tiga gwika atia gutiramakania wi mwena uriku wona twareterwa igoti ribana tare ya mukoroni ona worobo mbari cianyu iro bandu bariku thibitari ithukite na Linda Mama ikathengua na nera atethagia atumia magithi kwibingura kwe mundu mutigirire ona aria mararia tocuiku ona kwao gutina Linda Mama mutongoria ngiagira agagira akaguna bururi wo na mbeanaga ngerekano ya Mwai wa Kibaki ria Mwai wa Kibaki ugire ciana cingire thukuru guti mwana utaningira thukuru kana wingirire agicokithwa bururi wothe no riria maundu mathuka mutongoria urabinyiriria andu toyo weku arabinyiriria nginya aria mekwao kana ureciria kwao ni gwitonga theri andu no gukaya mareka atia tutiregete kuruta igoti turuga atiriri thirikari no nginya ikorwe na igoti niguo thii na mbere no watho ruga kana principles cia igoti uthimire andu igoti ria mangibota kuriba no ndugathi kuruta irio cia mwana thani-ini ati ni igoti niguo aria mwikurie iguru mwikarage maisha ta ma king na queen ati muriage mbia citu ria ciana citu irakua ni ngaragu muriage mbia citu ria mwana agite cia kumutwara thukuru turuga atiriri buthira mbia wega tiga gutuongerera murigo ukibuthiraga mbeca citu withambage nacio ta mai twakwira atiriri tiga thabari nyingi itena njira akorwo rutagira Kenya wira kibarua gi Kenya gitina kugwo rathi na twakwira ona suandikite wira mere wira wi Kenya utikuuma rathi ona ngendo cia guku bururi-ini nyibia ati bandu ngithi na ngari no nginya muingire ndege nigu turibe goro ucoke utwire gutina mbia cia kuriba arutani a JSS gutina mbia cia ndagitari na twaroria cai uria uranywa wa mwaka umwe no wigane kuriba ndagitari acu mathabu maku ni twarega oburunji wa mbeca cia muingi mutiarie Sakayo igue kana ni Farao kirikaniro kiandikitwe Farao ni aregete na andu ma Israeli umuthe Kenya kwina Farao turera Farao atigana na andu akirima na atigane na andu a Kenya tutikwenda kuthumburwa tunganete abo umuthi niguo Farao amenya atiriri tutina uru na mundu no ni twarega kunyamarua na korando egege sogo damwira na kithungu Kenyans are united to resist oppression okay ate kuratweka wakoro wina ngari uribe mbeca akoro ni urendia njui cia nguku uribe ndui igoti riu ria tukia ria muthungu rietagwa poll tax no heart tax ate gutinyo mbetari bagandui igoti umuthi uyu Sakayo arenda gukuribia kindu kiothe ona ni mita agite ya kuthima rera rira mwathani ekite atia atubete
muthenya uria kuthondeka mita urikorwo kirwo ati we ni uranywerera ringi gukira andu aria angi no nginya tumwire enough is enough tucoke tumwire atiriri ndungithukia urimi witu na fertilizer fake ugitubeaga mbegu itaramenyeka kuria ciumite ene moe ni ingiririe GMO Kenya ngwendaga kumuthomithia banini ati ungibanda GMO gwaku umuthi mugunda waku utikabandika mbegu cia kinduire ringi ati urithiaga ndukani uria ukethaga ugatigia cia kubanda uriganirwe ucoke umenye neighbor waku rububo rwabura mimera yake mwena waku mugunda waku wa neighbor na utuike GMO ethiaga up to 60 kilometers koguo mundu umwe no abande athokie county ngima na athokie neighboring county ni twanyitanira maundu aya tukwenda tumarie tutimarikirie guku ni tukuthi o county twebange na twauma guku muthi munyitane o county ithondeke mutaratara wayo ni tugukora tukiaria ni inywe twebange twe bamwe na nigu tubote kurora maundu meitu moremi tubote kurora maundu meitu ma biashara tubote gutindika kana kuregana na igoti tutangibota kuriba na kwanja ndirera Sakayo icio nyumba cia affordable housing urakire na mbia citu twetitie kiabinya uraka na migunda ya thirikari tondu te ya kugura andu ari othe marathambirwe ni mai bamwe ni indo cia umabe affordable housing na turenda mabewe matekuriba na magieterera wecirie kuri okumaba mekarage magieterera nyumba cieke atia na gute county tena nyumba icu ndugucoka kwiburaga mbia citu tutekwaria katiba ni tubete rutha rwa kugora tukwenda thirikari kana bururi wa Kenya wiki atia utongorue andu itu ndiwe kana ni muigwa mureithi akiaria mureithi nderi twatwiraga na ni uboro wa matondu de monu figures economy ya Mount Kenya kuma Ngong'u nginya kare matura economy itu nene gukira turi atongu gukira mabururi 34 ma Africa na niwe Africa ye mabururi 53 tonge karathi na atalam 8 o county no igie na mubango wa gutethia ciana citu irite na mawira wa kwetha value addition ingitubea mawira andu aitu tutiretura tuboyaga ni indu ikuria turi tunyitanire twina professionals economists tamureithi na aria ange mangitutethia mwena wa watho ni muonire njamba cia ruriri na kwina ingi nyingi gatagati kanyu guti mwena tutena andu agututethia ene mumanyete ciana iriragire theine wa O levels ni muramenya nyingi ciumite Mount Kenya muri mwagwa kigeranio na njira teo tutiwe kuria kirarugirwa no ni tugwitethia twina professionals ingithi macukuru kwariria ciana citu mabote gwika atia kwambatiria grade ciao na kurora kana bio grade ciao ni raroretwo na njira iria yagirire andu aitu umuthi tutibota kwandika mathina mothe tukire kwamba kiondo tugitume keige wega kirima keige wega na mugambo wa kirima weki atia wiguike ni twanyitanira oguo andu aitu katiba ni twitikiretie kuregana na maundu aria tutarenda ni twitikiretie kuruta mugambo ni twitikiretie ona gwika boycott ona ya kuriba igoti ni twitikiretie ona kuthinja demonstrations ni twitikiretie gwikire irore ina wingi wa andu wa kuonania ni twaregana tutekuga maundu aria tugwika muthenya wa umuthi no twoka tukiaraniria ni inywe mwebaririe gutwira maundu bara mukwenda twambiririe akorwa Firauni ni ekuigua etikirie kurekereria andu a Ngai metware tutina uru nake no akorwa ndekuigua ni ithwe nake iyo ni ndumiriri na ni tukwenda one
vote, one man, one vote, one shilling. Na njira nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwĩna constituency ĩrathura mũmbunge na kura itakinyĩte ngiri 20 na constituency citũ tũthuraga mũmbunge na bakuhĩ ngiri 100 kana 150, nĩ kuga mũgambo witũ na nĩ watwekua kana na kĩthũngũ, our voice is diluted. Katiba yugĩte atĩrĩrĩ, tondũ ndarĩbo tũkĩmĩthondeka, atĩ thutha wa mĩaka 8 gũkaga wa boundaries na commission yegerie kwĩganania andũ cikaro ciothe cia bunge, kwĩganania as nearly as possible. Koguo tũruga atĩrĩrĩ, nĩ bĩndĩ twathi kũgaya boundaries, tũrenda kuona atĩ population ya boundaries is as nearly equal as possible. Nĩguo mũgambo witũ wigĩkue. Tũrenda mbeca ikĩgawa igawe na wingi wa andũ, tondu wanengera constituency CDF kana county mbeca ciathi kubuthirwa ni andu timiti kana eka cia migunda. Ni twanyitanira watu ba mbeca nini twi Mount Kenya, uruga mwana wa Mount Kenya akue ni murimo agite ndawa. Watu ba mbeca nini uruga mwana wa Mount Kenya ndakathome kana bebe mbasare ya 500 mwana ũrĩa ũngĩ akĩrĩbagĩrwo bisi yothe. Nĩ tũramenya gwĩ cikaro cia bunge kana county itigĩtwe thutha na maendeleo, na nĩ twamenyaga ndeto ĩyo na tũkĩthondeka constitution, tũkĩthondeka nyamũ ĩretwa equalization fund kana mbeca cia kwĩganania. Mbeca icu nĩcio ciagĩrĩrwo nĩ kuongererwa igakĩre andũ acu mabarabara na mathibitarĩ, no te kũmekĩrĩra mbeca nyingĩ gũtũkĩra ciana citũ iraraga igĩturwa nĩ mĩĩrĩ twagĩte ndawa. Ciana reject any formula that does not prioritize population as a measure of sharing resources. But we also affirm that the equalization fund needs to be boosted for infrastructure in marginalized counties. Na ngwĩre ona gũkũ gwitũ Mulima kwĩna marginalized counties. Ongethikeni ongekora kũndũ kubana ota uturagweta kwoguo makĩmĩtara mamatare. Ongethi Mathare ndũngĩtĩkia nyũmba iria ũrona kana mũkuru kwa Njenga. Kwoguo na Nairobi no marginalized. Nĩ twanyitanĩra na tũtige gũtindaga tũgĩtishwa atĩ o mũthenya tuga nĩ tũgũcemania andũ a Kĩrĩma, nyinyi nĩ wa Kabila, arĩa angĩ nĩ maracemania. Nĩ tũgũconoka kuga tũrĩ a Kĩrĩma andũ aitũ na tũtigetĩkĩre kũgayanua. Ona ũngĩrega ithuothe monaga ũtũbanene, tondu ona marĩtwa maitũ no mekĩte atĩa, matikũranaga Mũgĩkũyũ Mũembu na Mĩrũ. Ndeigirwe makiuga atĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa mũru mũno nĩ Mũmĩrũ, tondu Mũmĩrũ ararakara nĩ mwarĩkania. Kwoguo na matiũĩ no mararĩria moya andũ a Mulima nĩ Mũgĩkũyũ, no ũmũthĩ tũramera nĩ Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ na Mũtharaka roba tondu Mũtharaka nĩ Mũmĩrũ, Tharaka Nithi that is. Na tũrauga atĩrĩrĩ, tũkwenda rĩu twambĩrĩrie gwĩthondeka. Nĩ ndakena nĩ athuri kuga atĩ nĩ marebarĩria kwararamia nyũmba ĩno ya Gema. Wega nĩ tũthi tũceranĩtie na twaramĩte. Mwĩkamba ngĩaria nĩ ũkũigua ũrĩa areka atĩa arauga ũcio nĩ wa tata. Nĩ moke ona ithuĩ nĩ twamamũkĩra kana mauga atĩa. Nĩ twabea athuri ake a marũtha mathiũrũrũke na marie na athuri a Njũrĩ Njeke na megũkũ marie na athuri a Ngome makorwo me bamwe mathi mararamie nyũmba ya mũndũ wa Gema. Nĩ twetĩkanĩria andũ aitũ. Ndikwenda kũmwĩkaria makĩria ya ũguo nĩ twaria, no mũmenye tũkĩte kũnyitana to resist oppression. Na nĩ tũramenya maũndũ arĩa maratũthĩnia nĩ marathĩnia Mũkenya ũngĩ. Nĩ tũramenya maũndũ ma agriculture, maũndũ ma economy, wagi wa mawĩra, kũbeana mawĩra na kĩmenyano na kĩendano na mũthutũkanio kana nĩ ona kĩthũngũ discrimination. Nĩ kĩũndũ kĩroneka atĩ parastato ciothe anengerete andũ makwao. Nĩ tũkũmĩrĩria kweri?
nä tå kå mä rä ria no nginya tå nyitane tå bote kuga mbu na tå ga mbu tå tä kaga må ndå wa gå twä tä ka guoya tå tä ngä enderua korwo tå rä andå a kwenderua guoya å må thä gå tä ngä na Limuru 3 maranä rä re makageria kuga nä kanjä twe marendaga we wä tigä re wä cirie gå ka Limuru 3 no å ndå mwe na kwä gaä ra andå aku tondå nä gå gakorwo mbara nä merwa nä twä athä te na kuma å må thä twauga gå tä må ndå wagema å gokä rä ra å rä a å ngä nä mathii magaceria andå angä akå rå ithia no ithuä nä twarega gwä ka atä a kå rå ithio we wä nja å reciria atä nawe no å ke kå thå kia nyå mba yanyu å ririkanage ndagä ka ya må ico bwaä nä gwatuka gå tä ka ihuga toä kwao we å kä inå ka tondå no kå rä tuka ä tä kä ra kuingä ra nyå mba ä no itå nä nene nä guo nawe å menyage wä na må ciä kwanyu ngä rä kia njuge å u tå tä rä twacemania tå rä ithuothe andå agema nä tå cemanagia andå anini no tå tä rä twacemania kuma ithurano igä thira na kuma mathi kå thå kia indo cia Mbaro wa Kenyatta tå renda kå mwä ra atä rä rä Mwai wa Kibaki nä atuonirie tondå nä we warä wa mbere wa kuoya ucukani kuma kwä president wä muoyo atuonirie gå tä a president å rä a wauma gä tä nä and it became a tradition in Kenya. Turenda gukwira na